Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega. Mugeni uria ndi nake metha-ini aracokia kiuria kia why are you single? Na kihiko giake giathirire thutha wa ti miaka 2 kana 3 kana 10. Kihiko giake giathirire thutha wa miaka negi miaka 27. So you can imagine ruo ruria mutumia uyu witagwo Mary Jerry wa Kabogo agikorwa kuwete thiini wa ngoro yake. Na mwiroreri mbere anyitete ugeni Mary ngagucokeria ngatho ni guthi na mbere na guturumirira na gutwenda na tugacokeria ngatho Promito Limited ni uria mathiete na mbere na gutunyitirira utu support nigetha tukorwo tugikurehera tabarira ici ciragucenjeria muturire waku. Ni ukoretwo kijuria monekane mwakaga commercials kana commercial establishments, nyumba cia gukomborithia apartments, those kind of things. Yes, ni twakaga na muthenya ungiri ni twiriga kuheana apartments ciretwo Faith Apartments kuria mwena wa Embu, and just briefly ndenda gukuonia uria igongona riu riathire na mbere. Ni uri buroti ikaraga o uguo aindweta guteithagia ni uya ati buroti yo no ituike your source of livelihood after retirement. Na we ujuragia Monica ni mwakaga apartments kana commercial entities? Yes, we do. Ino ni mwe ya project area we are just about to give it out to our client. Ni apartment shireto Faith Apartments, 6 units share 1 bedroom. Nataka kukuonyesha vile zinakaa ndani. Karibu sana tuone vile zinakaa ndani. Na neuronoria parking ere ample, it's ample parking, well graded. Tenants aguku material waga ni undu wa parking hapana, kila mtu akona enough space. Toguo ndakwira there are 6 of them, 1 bedroom, iguru ni ithatu na thi ni ithatu. The verandas are very well done, cigekirwo terrazzo ni urona, such that atigutire mai magikwama guku kana floor egume uria wonaga floor egumete nginyagia kagia gikara kia green kana kabiriria wita watia nitangwa aje kugasha kana kumirira uguo, yani kitu haikaipoa. So ile unit ciothe ni ciganaine na ni cihanaine, no ndirenda gukuonia unit A guku iguru fiu. Because I also want you to see the staircase. The staircase ikiretwo terrazzo you urona, and of course a grill, very firm and very hardy, because we do not compromise on quality. The staircase ni njega ndunginogo kiambata na wi mundu mukuru. The levels are good, and of course hata veranda ya juu imewekwa terrazzo toguorona na gugekirwo grill nundu wa kurigiriria kana all that. You see our doors very strong, and then of course a little modification here and there nigetha project ino etuike ithaka. Okay, so I want to show you unit hari ogwo thiini, na ndakwira ndugetikire guikara na buroti yaku iri aido oho ugwo itari kindu irakurehera. Angorora rauga nduri na mbeca ni ngukwira uria uguteithika ona utari na mbeca. So this is the unit I want to show you. It's a 1 bedroom unit. You see the door? Very nice, very beautiful. Kaundu kamwe ndirendera landlord uyu ni ati he's very generous with his tenants. Ni kuri andu makaga tunyumba tunini ati tondu twa gukomborithio, arafu tuyurite nduma tutire no theri kundu nginya utangirerera mwana to ni kuraguma. But just look at this. Karibu sana. Karibu. This is the living room. Maybe see how big it is. It can comfortably fit a 7-seater. No, we get TV yako mwana uyu
ona no ige TV yaku mwena uyu ungi. Then look at the kitchen. It is a new pen plan kitchen with granite worktops. Look at this. Ndirakwirire era ya gwikira tairo worktop ine nirathirire. And of course he's so generous with the storage. Ici ciothe ni storage, ginya guku iguru ni storage with a double sink. The kitchen is very well lit. Ugorona, of course, the worktops again are granite. Then hahogo hari na balcony agekira agetua washing area yake hahogo. And then of course with such a big kitchen bado amewawekea a pantry. And the pantry is equally big. You know, nyumba igesi ya rento gakari uniko kagiri ga kitchen. But now this is a pantry. Imagine, this landlord is so generous. I just love her. Faith Apartments in Embu. Kama una kaanga Embu, this is where you need to come. Then this is the bedroom. Okay, ino yothe no wiganire a 6x6 bed na bado itigia space yaku walk around. The wardrobes are perfect, big enough kuiganiria indo ciaku ciothe cia gucuria ugacuria haha, cia gubanga ugabanga hau uguo tu vesti, tu t-shirt, we ni uyu uri ubangaga indo ciaku na tumenyereri turia twerirwo tugavana ukaithikia haha uguo na tuthogithi na wahari ndukiga certificate ciaku na document ciaku cia bata. That is how it looks like. Let me show you the washroom nail tutonete so far, and this is how it looks like. Now the best thing about this apartment ni ati client witu aratwirire tugayania toilet alone niweyo and the bathroom alone niweyo. How is it? Spacious enough. Ni mugwithambira we na mwendo waku murieri na research iraugire andu magethambaga hamwe nigetha magatiga kurwara mirimu ya ngoro. Naho haha uguo ri no wige your ironing table no ayonagire haha uguo. How are those apartments? Aren't they beautiful? Twaririria turerwa atiriri, this house or this one bedroom unit can fetch between 15 and 20,000 per month. Ena ithathatu ndukimwikire mathabu na iguru ri angenda kwambatia ri gaguthi ugwa batitie kahora. Riu weri urauga nduri na mbeca cia ku develop plot yo yaku. It's okay, nduri na mbeca, and that is why Prometo marakwira if you don't have the money it is okay. They are going to finance you 70%, you just raise 30%, then mbeca icio wa finance yo nacio the 70% uririhaga kahora, and we have a repayment period of up to 7 years. Tamahurira thimu 0729506506 0729506506 umenye uri ungiambiriria your customer journey. Now let's head over to the handing over ceremony nigetha wone client akiigwatira thithino ya moko make. Na weri make sure umedevelop iyo plot yako ambayo imekaa idle. Utonga nduthondekagwo na muthenya umwe. Utonga uthondekagwo by making small investments every day. Come with me. Na mwiroreri ngathie na mbere na gukuririkania ati no turathie China. I hope nduriganirwo ati ni turathie China in October tariki 16 nginyagia 26. Turauga this is a business tour tondu turenda guthie kuona the business opportunities in China. Nigoretwo ngikwira ati ni tugathie Canton Fair both phase 1 and phase 2 nigetha wone nikigakorwo giki display thini wa Canton Fair. Ni tugathie two markets, that is Foshan and Shenzhen market. Na oroho ni tukakorwo tukigaidwo ungienda gucera kundu kungi kumaga indo ingi tiganite ri, we will have a guide ugukwirira uguthie hana ukuya mugithi namba cigana. It will be a guided tour. Package ino nguhete haha uguo irugamirire your flight ticket guthie na gucoka, ikarugamirira mukawa wa Hilton wa gukoma for 9 nights, ikarugamirira ikarugamirira your breakfast, ikarugamirira entry
ya Canton Fair, ikarugamirira guthie for Shan and Chezen, ikarugamirira your visa pack, ikarugamirira transfers ya kuma hotel to the airport, from the airport to the hotel, kuria guothe tugakorwo tugithie. Kiria tarugamirire ni anything outside our itinerary and lunch and dinner, tondu tutiekirite indo icio tondu tugagikorwo kundu gutiganite while discovering China. So mwirere ni undu wohoro makiria ri no nyende hurire Bountiful Safaris na namba ino ngwandikire house screen yaku. And then weke mwiroreri, we are back with AMG Realtors. Ni ukuririkana AMG Realtors, aya ni the most trusted land selling company in Kenya. Akoni twaranite na Metha ya Kagoni, ni wonete unyitaniri witu for quite a number of years iria tutwaranite na AMG. Twana kuonia migunda kundu gutiganite ta Juja, Nakuru, Diani, Malindi, Nanyuki, Mai Mahiu, Kangundo Road, Matu, all those places twana kuonia na AMG Realtors. And we are back. We are announcing a new partnership with AMG Realtors. Nigetha we uriona kioneki kiu gia kuga no nginyagia we gwatire haku. Of course ndungiakota bite kugura mugunda, right? So ni urafatara handu ha kugura broti kana mugunda, whatever size you may want. And the best company ya gugukinyaniria kioneki giaku gia kuigurira mugunda is AMG Realtors. So karibu sana once again AMG, and thank you for this collaboration between AMG na Metha ya Kagoni. Na we mwiroreri ukoretwo ukiuria AMG yathire ku, they are back with very beautiful products, and very soon nigugutwara Juja Prime wone uria kundu kuu gukurite. So karibu sana mwiroreri, tugithie na mbere na kunyitwo guoko ni AMG Realtors. Na karibu sana mundu gwitwo Mary Jerry wa Kafogo. How are you? I'm good. Ndirona ugo we mundu we thayo, ngoro yaku we na thayo? Ina thayo mwingi muno. Ina thayo mwingi muno. Mary umete ko? Ni nyumite kuria nyumire rucine. Kuria uciarirwo? Kuria njiarirwo Muranga, Kiaro, Mugoiri, itura ritagwo ahiki. Uguo ndindi nyoro ni MP wanyu. Ku ni mwakeirwo farasi cirathimindwo wega fiu. ahiki. ahiki ndirona tari hakuhi na Mugoiri Girls. Hakuhi na Mugoiri Girls. Nikuo urereirwo? Nikuo njiarirwo na ngarerwo. Ndi mwana wa mugwanja na family of 10. Omwari 10. Mamu wanyu ndahitanagia twana karigwo riu gaka ni kariku na gaka ni kariku. Enyu ni we wonaga muri aingi muno? Tuna twari aingi, twakorwo turi aingi. Twiriko-ini uguo hwaini. Kinyugio wakora ringi mami ni ihurire tuirio mwariganirwa. Aya. Ndikana rimwe ndariganirwo ndaririte. We kaingi no wariganagira? Ni my sister ungi wetagwo Serina, tondu ari mukiri muno no ni ahurukire. Ari mukiri muno. Riu ndaragia muno ni ariganagira muno. Yari wa kaigana? Ari wa gatano. Tondu between me na kehe my sister ungi. Kuguno video cie yuru akariganira? Ni ariganagira muno. Ni akurira? Ni no we ndwariganagĩra? Ai ni ndiariganagĩra. No wari mwaria muno nyumba ĩyo? Gwitu uria wari mwaria muno ri ni my sister ungi etagwo Emily Njoki. Ko haria maragwa bobo ni wendagia thoko. Mwario no muthi. Ona ungirugama hau bobo urio wa mwana. Ni oikaine muno tondu ni mwaria muno. Ono muthi. Oguo cio ndangiariganire? Ucio ndangiariganire. Irio ikiyurwo ni ciathia igakatika? Ucio na hindi ria kwari ng'aragu ri ni wathiaga gutwethera mutu. Tondu ndikana he ng'aragu yokire ndi munini. Ni wathiaga kubanga agoka na mutu. Tondu we ni ukihota kung'ang'ana na andu. Mugukoma atia? Gukoma gwitu twari na nyumba ni baba ni akite nyumba njega. Koguo mutia na thina wa gukoma ni twari na itandata ithatu cia iritu. Na riu rumu ya anake makiria ku.
Wow. Umuthi uyu ni wonaga ta wari undu mwega kugia ciana 10 kana looking back wonaga wari undu mwega kugia ciana nyingi tondu ni wona hindi yo mwareragwo muri hamwe ko ni wira mukagayana ndikana twathia kahua-ini tugatua kahua mukainukia kahua mugatwara factory wari mwega muno. Ni wathomire? Ni ndathomire kuma class 1 kinya class 8. Undu athire secondary? Ndiathire secondary. Ukirega kana? Tikurega. Ndarikia haria class 8 ri baba itu ni akoretwo ritaya kuria rutaga wira kahuia girls. Riu ni akoretwo ritaya. Riu tondu finance ni ciacoka thi ri na mami de wira rutaga. Riu my sister cio wari mbere yakwa gwitu no kinyagia ambia rikie niguo nani ngikia ati ngithie na mbere guthoma ngikirwo wona arikia ri ninguingĩrio college. So we ndwathire secondary? Ndiathire secondary. Wathie naku? Riu ndarikia au no amenya mwiritu guikara mucii ri ugakiona utinda ha mucii koimagara ni anga ni kura ndorire ngikioka Nairobi. Ukiingira trader ngĩ kana hĩndĩ ndiokite? Ni hĩndĩ ndiokite ngioka Nairobi. Oka Nairobi ri ngikora iritu angi mari a gwitu. Ngikora ri kwanja mwiritu ungi wari wa gwitu twathoma nake ri ari muritu no waruta wira hau mukawa-ini ucio. Kijira ukagutigire wira uyu. Akindigira wira na ngituika kwendeka muno ngiruta wira hau hoteli-ini iyo. Na mwena wa Kawangware. O kwa Wangware nikuo urarutira hoteli-ini. Ni ukinyitie miaka 18? Nda 18. We mukawa-ini ri of course ni urithuragio? Ni anake na arume? Na arabu mukawa ucio uri wana mukawa mwena uyu bucire na kirabu mwena uyu. Ko ni uratungana nao? No uratungana nao tondu no akiona no maritie chips na nguku gakimatwarira kure. Riu he umwe wa gutoririe? Ni agika atia? Ni ndathire uguo tuicemania na mwanake akiri o mwanake muthaka no ndakonda kinye miaka 20. Tukiendana na kanda kijira kuria akirutaga wira. No kanioka gakijira tuthie kinyagia kuria araruta wira. By that time aruta wira Wilson Airport. Riu muiritu wa gicagia kiumite gicagia gathii gukonio kuria kwina ndege. Ni ukumenya ndagwira jackpot. Ngimenya riu ino kanda nditigite. Tugikara tukigiorata. Mwamenyanirwo haria mukawa-ini? Niho aroka kuria? No niguo acokirie akinjira Njeri ndenda nguhikie atuike mutumia wakwa. Ngikibanga. Ni mwaikaranga? Riu ni twaikaranga ni aroka agathie akinjira okite riu gwi mweri wena akinjira ndoka August ndigagutiga. By the way ndahikire mweri wa August uyu. Mwacemania April? Ukihika August? Between August, April na August ni ugutwarwo tu date? Riu ni waigua ri kuria ri ni kuraihu muno. Ari kuraihu muno. No ni atiga njira umenye wi mutumia wakwa. Ngiuka August ndigagutiga. Ngigikara njetereire mwanake agiuka agikara wiki 2 uguo. Aikara wiki 2 riu aikinjira ntugathie na tukihariria. Mwiri twaikara nake etagwo Nduta ngimwira riu ya umenye ni ugacokia kisi ino na hindi gutia kiri thimu. Tukibanga na muthenya ura tuguthie tukioya taxi. By the way mundu uratukuire na taxi ari wa gwitu mucii kwanyu mbere ya hindi? Agitukua na taxi agitutwara kinyagia Wilson Airport. Twalire Jomo Kenyatta. Atwara Jomo Kenyatta ri ndetikagia tondu twari anini muno. Ona kairitu aka ni kanini mwanake ni munini. Riu oragia andu amathie na ndege mathie ku. Ambikire cio ni twaingira ndege. Na akiinuka the following day akira brother yako witikie kana urege. Your sister ni arahikire itoe kana ni muthungu no ndone mwanake cio ni Muafrika marathire na ndege. Nikigika twikarite ndacoka. Mwathie ku? Rukchogio. Nikuo mwathie? Nikuo kanda yarutaga wira. Mwathie guikaraga Rukchogio? Yeni.
Haya na mwathie na ndege na twathie na ndege riari ria mbere gukuo ni ndege ni ndonete ndege yaku Monica ni ndonete ndege yaku ringi ndionete ndege yaku ringi muthenya wa gukuo ta njira uyu mwathie wa mbere ngira ndege ndaingira ndege ri ndege ikinya ni yakiruruma ni guthie iguru ngimwira uikare hakuhi nanie tondu ni yatua guthie ndingirwa haria thi tugiikara nake ndege-ini agicoka ri tondu ari itherwa akindiga riu nie ma ndege ya ruruma kuragia mwathani undirikane ino iguthie riera-ini ndio haha ndege yakurire thaa 10:40 uguo no tondu ni ndege ici nene ri within 2 hours ni twakinyite Rukchugio ndakinya Rukchugio ndeciragia ni taoni nene muno woi gukinya Rukchugio ri gikoro na kataoni gaitu kambari ya hiti ni kanene gukira Rukchugio woi no gakiri na kiwanja kia ndege hena kiwanja kia ndege ni twacuka kiwanja kia ndege na twathie riu twathie kuria mwana kiikaraga githii gikora ikaraga kanyumba kuria ni Turukana urakora nao githii tukiingira ndeciragia gukora manyumba manene ma ngorofa tari maria me Nairobi mundu kimite Nairobi we githii gikora tunyumba twa manyata turia twa round nikuo mundu waku araikara kana kinjira guku nikuo mucii okay wata wa short change wo ngiuria Ngai riuma guku nikuo ndiroka ngiuria tondu ni ngiendete mundu reke njikare thimire twikarite hau ngimuria atiriri riu ri tondu ni twakinya guku ri mundu agitwa gucoka Nairobi angigera njira iriku akinjira riu ugitwa guthie Nairobi ni thiku 3 na ngari mutekuhuruka mutegukoma ngimwira ni maheni tugikara ngiuragiriria ndakira ngori ni kima biu ndagira gutiragukenia harafu urugari uria ukoragwo na kuu ona Mombasa ndungikinyira ta kuu na riu ruga ni uranyita kwina Gikuyu kuu atumia ya muraria nao atumia riu ri nere urariria Gikuyu Githweri ndaramenya onake ndoi Githweri mutumia uramutahira mai ni Muturukana agiuka agataha akamwariria riu ni agikarite kugu akamenya Giturukana hanini tuikara niguo ndambirie riu gukimenya kwina atumia mena kiria mena tuthoko na kuga Gikuyu athie nduka-ini wakora kwina andu angi riu murakimenyana nao ni Agiku no ndaikarie muno ite ndona mundu wa gwitu Murang'a ngikara waikarire Rukchugio ihinda rigana atia riu ndaikara twathie mweri wenana ri ndacokire kuma Rukchugio December mugukona ndege riu twokire na bara njire tuguthie na bara hindi mamu wao na baba maikara Kitale akinjira tuguthie na bara tukiaica ngari ona gutire ngari ni marori maraica marori ngimuria twakinya thaa cigana kinjira wende tuthie tukiambiriria thabari rucini thaa 11 tukinyita njira ni ithu acio thaa 6 niguo twakinya kundu gwitagwo Kakuma akono igua Kakuma refugee niguo twakinyire Kakuma tukithie hwaini niguo twakinyire Rundua tukirara Rundua town twarara Rundua town ri tukinyita ningi thabari the following day niguo twakinyire Kitale kwa hwaini kwa thiku 2 ona mutie murakinya Nairobi ni Kitale Kitale hindi yo niguo watwaro gwaciariria mbere ni ndatwaro gwaciariria mbere ni twakinya Kitale twari athi guku ri ngimwira ni andi gucoka Rukchugio kinyambe ndi guku njikaikarange guku na mamu wanyu akinjira ni ukahota guka ngimwira githi ndiona haria tukuhaicagira ngari Kitale ni ngoka tugitigo after Christmas we agicoka ni undu wa wira tugikara na aciari ake tugikara after Christmas ri oima after Christmas after 2 days kabratha gake kari kanini gagipass
Kapas riu gutiri mundu ungithi gutwara riboti yo gutire thimu mwatuma marwa ni meguikara true riu gituika no nie giwika atia gucoka wacoke Lokichogio joke ndimugire thikũ ingĩ igĩrĩ bara thikũ ingĩ igĩrĩ bara ngimugira tugiuka riu ni uthi urare ningi mwetha bari mwacoke wiki ng'ima njira twacokire tugiuka brother kau gake agithikwo ri agicoka we Lokichogio acoka Lokichogio ningi ikaikara ngimane ngikaikara ngikana mamwe ta mweri umwe ugu gicoka riu ningi gicoka Lokichogio tugikara na mundu wakwa twaikara ningi after mieri mwaka uyu ni twanjiriria mwaka uyu ungi riu niguo twaikarire mieri ingi 6 akinjira ni tukuinuka rita riri tutiguthie Gitare tuguthie Limuru kwa baba wao mukuru akinjira tondu mamu wao ari na twana tunini ri tuguthie kwa baba mukuru niguo andware kwanyu mucii tugakihura riboti ni ithuĩ twĩ nawe wikianjia ningi hindi twathire na ndege tukioya ndege kuma tugithie kinyagia Nairobi riu twauma Nairobi riu tugigithie Limuru twithie tugikora baba wao na mamu wao mukuru riu niguo twathire tukihura riboti maikiuga ni ndi kwao atugiikara wega ngikara miaka wa mbere akeri ugithira wa gatatu tari ndagia mwana Monica na tandikwo haro ni ahikirie thata no ni muthuri ni andu na gukunja we ni oka hate gutikiaga utwicio rimwe muri anini kwina twana ni murathie ngakirwo ni ahikirie thata ndu cio ndakagia mwana ngakinya handu kinyagia ngahinyiririka gacoka kuiga Ngai no akahe mwana we ni agukuhurwo nako ni aheho wona ndari na thina ndikana twathire thibitari tukirwo twi sawa kirwo twetere ihinda ritu no turigia mwana twagiikarire mwaka wena niguo ndagiire ndagia mwiritu cio wakwa witagwo Ciku giciara mwiritu wakwa mwega muno witagwo Elizabeth Wanjiku na tukirera mwiritu witu mwega muno na by that time ndagithomaga kanitha ga Catholic ni nderirwo Catholic gwitu othe ni Catholic na tari mamia pasiri ali wa Catholic na I'm sorry ne handu ndoimire Catholic ngihonoka no ti kuga ati Catholic matihonokaga ni njui Catholic kuona ona ni njuga ni gucoka Catholic tondu ni kuo ndereirwo na andu othe itu ni Catholic ni ndathina guku tondu muthuri kuria ndahikatia Catholic riu ngigithie keria ngikira PCA nikuo twathomaga kanitha otuika we ndagithiaga no mari a PCA o mari independent no riu kuria ri gutiari kanitha wa independent riu ngiona riu kuria gwi kanitha turaingirana naguo ri ni PCA riu ngijoin PCA na ngigituika murumiriri wa PCA riu ngigikara ngigia kana ga keri uragira Lokichogio muri Lokichogio turi Lokichogio okamanya taini kau kamanya kari ari riu twaikara ni ndaikarire ngimwira handu haha ari ni ha squeezed muno reke tuthame akinjira caria nyumba ni ngienda undu ni hoya Monica na ngira Ngai andongorie ndathire ngikora muthuri ungi wakite nyumba handu na nyumba yaturaga ni nduka na gutire mundu wa ndiu kandi ndaukomborithia ngithie ngimukora etagwo Salimu ari Muturukana ngimukora ngimwira ndendo tukomborithia nyumba eno akinjira ingira iyo na rucio na agituhe nyumba atuhe nyumba riu tuingirire hau ri ngimwari tondu ni wona nyumba eno hindi ona ndina nda mwana uyu ngimwira tondu handu ha gutindaga nyumba reke tuige biashara ngiga nduka Monica kuria ri atumia matirutaga wira nduka yaku igitikirika muno na kuria riu andu amena urendia ki ndendagia sukari macani uguo indo cia guthima nduka ino ya indo cia kawaida na indo rigiraga ku kwina ithiramu ri ku sumari me ku mena nduka ici cia wholesale kwina wholesale na makinyenda muno tondu mona muitu ni munini
nena kĩo tondũ ndokĩraga tene o matiũkĩraga tene rĩu ndokĩraga tene niĩ thinacara nĩ hingũrĩte rĩu turũkana magĩũka gũcaria gwa kũgũra cukari rĩ na nĩ mendete cukari mũno tondũ nĩ marugaga njohi ici cia kienyeji rĩu nĩ magĩũkaga makanyenderia ngamenderia cukari ngĩagũka cukari kiro 10 ũngĩ kiro 20 ũguo nduka yakwa ĩgĩtĩkĩrĩka mũno Sudanese nĩ moimaga Sudan magoka nao makagũra haya karĩ hakuhĩ mũhaka-inĩ nĩ hakuhĩ mũno na mũhaka-inĩ tondũ kuma hau nĩ twathiaga ona kwĩrorera Sudan ti haraihu rĩu turũkana nĩ magĩũkaga na Sudan makagũra Sudanese ndĩramenya kwanja Friday ndarandogete mũno no kinyagia ngorwo nduka yakwa ĩna stock tondũ Friday nĩ mokaga magaitwo bae hau ĩtagwo link moka makĩendia indo ciao akorwo nĩ ngũkũ mokĩte nacio na mbakĩ makenderia turũkana nao turũkana nao magakĩgũra cumbĩ nĩ magũraga cumbĩ mũno nĩ kũgũra na cumbĩ paketi ĩno nene agakua agathiĩ nayo aya na mĩgathĩ ĩno ta rĩu tũtuma nyamũ ici nĩ magũraga mũno ĩ mĩingĩ rĩu niĩ biacara yarĩ njega mũno rĩu tũkĩruta biacara ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere ngĩkarera rĩu hĩndĩ ĩyo na njarie mũirĩtu tondũ ndingĩhota gwĩka atĩ kũruta wĩra na mwana ngĩka atĩ mũirĩtu wakwa gakĩneneha ngĩgĩa nda ya mwana wa kerĩ ndagĩa mwana wa kerĩ ndĩ nduka-inĩ ĩno niĩ ndĩahurũkaga monika niĩ ndahingaga nduka ngathiĩ ngagĩa mwana no rĩu ũyũ wa mbere ndagĩa nĩ ndarwarire mũno ngĩgĩa na infection tondũ ndekirwo CS ngĩrwara mũno kũndũ ndona akinyagia ndona akinyagia ta ingĩtiga mwana wakwa ngĩrwara rĩu kũrĩa ndathire ndekwo operation rĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ kũu mũndũ nĩ atĩkaga long time kuona ngĩthiĩ thibitarĩ ĩyo yetagwo Ropiding nĩ ĩthondekaga Sudanese rĩu ngĩikara thikũ 10 kĩronda itirĩ kĩrahona kĩrathiĩ no kũrwara kĩrarwara rĩu nĩguo nderirwo nĩ mũtumia ũmwe arĩ mũrata wakwa akĩnjĩra arĩ ndagĩtarĩ kũu akĩnjĩra Njeri tondũ kana gaka nĩ ũragacarĩtie mũno rĩ ndagĩtarĩ mũthĩ mathiĩ raũndi marauga nĩ megũgũcokia thieta marore kana nĩ kĩndũ kĩariganĩire makĩnjĩra ndugetĩkĩre magũcokie thieta mere meke atĩ magũtware makũhe transfer ũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũkarorwo ũngĩcokio thieta wahota kwaga twana tũngĩ nĩ twĩkĩrĩa na ndagĩtarĩ ũyũ agĩkĩnjĩra wona moka magĩũka rĩu nĩ athũngũ ngĩmera niĩ mũthuri wakwa nĩ aregire anjĩrire ndigacokio thieta mũtũhe transfer tũthiĩ Nairobi makĩnjĩra it's okay athũngũ no amenya matibicanaga makĩnjĩra nĩ kũhota kuma thibitarĩ ngĩmera nĩ sawa niĩ by hwaĩ-inĩ ngĩ-discharge ndĩ mũrwaru ũguo ndirahota gwĩka ũndũ twĩkĩinũka twainũka twathiĩ nyũmba rĩ twĩka atĩ nĩ ambukĩte ndege the following day ngĩbuku ndege na mwana tũgĩũka Nairobi twoka Nairobi rĩ ona gwĩciria nĩ ũrugarĩ ũcio warehaga thĩna tondũ ndathire Nairobi hospital ngĩthondekwo ngĩheo antibiotic ngĩrwo nĩ admitwo ngĩmera ndingĩtĩkĩra kwa admitwo tondũ moigaga no admitirwo ndige mwana rĩu nĩ admitwo ndĩ wika ngĩmera aca makĩnjĩra kana ndĩhotaga gũthiĩ mũthenya by that time twarĩ na family friend maikaraga Eastland twĩikaraga Eastland mũthuri wa kũu akiuga nĩ arĩndwara thibitarĩ na ngari yake mũthenya ngathondekwo arabu ngagĩcoka na ngĩthondekwo within 1 week ndarĩ mũhonu ngĩikara ningĩ tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũgeithia aciari yake ngĩhona ngĩcoka ningĩ rũkĩchogi wĩra-inĩ wakwa ningĩ na mbere ona wĩra wakwa ngĩruta wĩra after 2 years rĩu mwana nĩ anenehire rĩu agĩthiĩ mĩaka 3 rĩ rĩu no akĩenda ũgĩe ciana na ihenya nĩ harĩa ũraikarĩte ngĩgĩa rĩu second born ndagĩa second born kamwana etagwo Joseph Kimani nake ngĩkĩmũrera kĩneneha magĩtuĩka rĩu nĩ maneneha na mambĩrĩria thukuru o wega twaikaraga o wega ithuĩ tũtiarĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo o kũu Rũkĩchũgio kũu nĩ mwaikara ihinda na makĩambĩrĩria cukuru manjĩria cukuru nĩguo tũimire marĩ anini rĩu nĩguo tũimire kũu tũgĩthama
agituika ne akijira atiriri ni aracerire Bungoma na arona kuu ni kwega no tuthie Bungoma kimana ni gugithie nyone uria kuhana akijira tucenjie uguo na tikundu kwa kurera ciana tondu kuria wakinyagia ona maica uria maikarite tikundu maica mari goro tondu nona akona kinyagia mai hindi omba utie na borehole mai muragura mutungi umwe ciringi 50 kana ugakiandika mundu wa gutahira ukamuriha mwico wa mweri ngikitikira akiuga tuthamire kundu gwetagwo Bungoma wira waku Lokchogio ni wahinga wira wakwa Lokchogio ni ndahinga tukiuma Lokchogio tugioka Bungoma riu tugioka tukigiria ciana thukuru magithie na mbere na thukuru riu ni ngikiuga nyambe menye Bungoma tuikara Bungoma ndaikarire gata mwaka mugima niguo ndacokire riu ningi ngicaria Bungoma nduka ya nguo ngikara Bungoma ngiruta wira wa biacara ngiruta hau ndaikaragire tondu mwana ndaikarire ngikagia mwana ungi ena miaka ta enano mugwanja uguo niguo ndagire kana kangi gatatu riu tuikara wega Bungoma tuikaraga wega riu ikara Nairobi ni ahotaga gu traffic kuguo na njira ni wega tondu ni arahota kuma Nairobi agoka weekend ni okaga tuikara wega na tutiana na mathina ma kimucii tondu riu ndagithiaga mucii kwao ngaikara tugaikara wega aciari twari onao wega ona ciana ciao nyingi ni mokaga tugaikara nao gwakwa ko ni ndamakora ni ndamoirio ta ciana citu ni tugiikara wega Monica by 2011 hau uguo niguo mwiritu wakwa joina form 1 ucio mukuru riu agithie ku join form 1 ri ndio ni yatuika ningianga wira wake ni wamba wathira na ario Nairobi uguo riu no kwahasu uguo ndege ni ciamba ciaga contract kiki mwana wakwa riu oka form 1 ni ndahoya ngoiga atiriri rio Bungoma ngoiga kai mwana wakwa no nyende agetwo thukuru Nairobi tondu nyenda ni ugacoka Nairobi Ngai etagwo Ngai mwiritu ucio wakwa riria ekire class 8 Bungoma etirwo Nairobi skuru ino ya St George's ino ya kire State House niyo ndiamenyaga kuri eri riu niguo twakirorire tukirora kiona Nairobi hau kire State House ukiuga riu mwana netwo Nairobi ngiuga hatire na thina agiuka Nairobi by that time twali the finance otondu ni wira ni uthirire wake wira ni uthirire wake na niri kuria ndigana ciana ndamba riu ningi guthukio ni ndireka ate maundu na ciana Ciku agiuka akigira form 1 Nairobi aigira na form 1 Nairobi ri bethe ona igiririo ni my brother reke njuge ni cousin yake niwe wamuigiririe form 1 akimurira kila kindu njuga Ngai amurathime tucemanagia nake ngamwira Ngai akurathime no atunyitiriire handu niu kaire tukauga kigira form 1 kaigira form 1 ri riu nona distance ngiambiriria kuona distance ya mwana okumaga Nairobi guthie Bungoma na ni mwana na ni kairitu kanini tondu gagika form 1 kari kairitu kanini mwana ucio ona agithi form 1 ona toragio kana akinyitie miaka tondu kaigire kire class 1 ge kanini igira class 1 na miaka ena wathomire ge kanini ona gatiakinyitie miaka 15 akigira form 1 riu ndo ngagoiga mwana uyu ri no athukire bara agiuka kiria tukina baba ungimuria kana no tuthamire Nairobi acingo upande oro uguo arenda ki no ngiuga ni guka Nairobi kaithie kuigira form 2 ri ni ngiuka Nairobi ndio ni twambiria guthukania iki ngiuka Nairobi noka Nairobi ri ni aregaga uke Nairobi no we riu aikaraga Nairobi hindi yo aikaraga Nairobi
niĩ ngĩũka na ciana ici ingĩ kwanza mbĩte ngahaicia ciana ici ingĩ ngari magĩũka mũkaũcera baba wao nyina niĩ ngĩhaica ngari onawe ũgĩũka ngĩũka ngĩikara Nairobi akĩnjũria ũgacoka Bungoma rĩngĩ ngĩmwĩra ndiracoka Bungoma akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra tũraikara ithuothe Nairobi akĩnjĩra ciana ici ingĩ thukuru ngĩmera aya thukuru ciũire Nairobi ngĩũkĩra mũthenya ũcio na ngĩthiĩ ngĩmacarĩria thukuru na ngĩona ngĩmaingĩria thukuru rĩu ndamaingĩria thukuru rĩ makĩingĩra primary hau Dr. Livingstone hau ũguo Jerusalem to mũraikara kũ Jerusalem ĩno ĩ hakuhĩ na Bahati no tũikaraga niĩ ngĩmenya bata mwana wakwa ndĩrenda mwana wakwa tu ndagatuĩkage atĩ aratravel all the way kinya Bungoma kũnyona na gũka gũikara na ciana ciao thukuru ya hingwo ciana cikĩingĩra thukuru niĩ ngĩtuĩka mũikari wa Nairobi ngĩikara ũguo Monica rĩu ndĩna ciana 3 njugĩte nĩ ndahingire ndirĩ kana kangĩ ngũgĩa ũyũ nĩ wahingĩte ndiahingĩte ndiahũthagĩra family planning no nĩ ndonaga rĩu ndahingire ndingĩgĩa kana njikarĩte ũguo mweri wa mbere kwarĩ December nĩ twakĩrĩa thigũkũ wega January ngĩambĩrĩria kũigua mweri wa 2 wa 3 ngĩmenya rĩu ndetukania atĩa ndoimire Bungoma ningĩ ũka kũgĩa kana kangĩ ithe tu ũraugire nĩ ũrenda kuma Bungoma ũke Nairobi ndwakĩgĩa maciaro ma Nairobi nĩ mokire na ihenya mũno ithe twakĩgĩa maciaro ma Nairobi ngĩmenya nawe gakona ndikamwĩra ndĩnako mwĩrĩ agakona ke mwĩrĩ ona ndikũmwĩra nĩ kũrĩa agakonera rĩu ndamĩkaga cuathi na Sara nĩ ndugĩte capa na ngarĩkia mawĩra makwa mothe akĩingĩra ũguo nyũmba o ũrĩrĩ na ngamũiyũria maĩ ma gwĩthamba gĩikara rĩu rĩrakinyirie mĩeri 6 rĩ ndamenyire wĩna rĩo ndiamwĩraga tondũ ndonaga atĩ nĩ ndahĩtia nĩ kũgĩa mwana ũngĩ ndirarĩ ndirendaga na ndinoka gũkũ tũiguanĩte njũke gũkũ koguo no mũragucania no tũragucania nĩguo ndamwĩria ngĩmwĩra atĩrĩ ithe wa Ciku ndĩraigua ta ndĩna kana kangĩ nda akĩnjĩra ndamenyire tene ngĩigua ndemena na amenyire tene na ndakwĩre ndamenyire tene ngĩkĩrera mwana wakwa gũkinya mweri wa 9 ngĩkĩgĩa kana kangĩ kairĩtu etagwo Juliet Wanjiko that was 2014 thayũ nĩ wacoka rĩu na atuĩka rĩu nĩ agĩra tu nĩ mwande na mathĩna tũgĩikara rĩ ngĩkĩrera kana gakwa agĩtuĩka rĩu nĩwe kũingĩra thukuru rĩu tũrĩona wega kĩrĩa tũtina magucanio macio manene no rĩu nĩ ũrakĩigua nĩ mũrahĩtania na harĩa mũgacofu maũndũ macio kawaida thĩna ũgĩũka 2019 rĩ niĩ ho nyona mathĩna makwa ta manjĩrĩirie 2019 wacokia meciria na thutha tondũ gwathiĩ atĩa nĩ hakwa haraganĩra 2019 gĩtiribũ gĩkĩ gwoka kwagĩa corona rĩ harĩ brother yake mũkũrũ wĩtagwo Peter rĩu nĩ oka Peter arwara Emĩrũ rĩu no igua nĩ twacommunicate niĩ maũndũ mothe by the way ona kũngĩabataranikirie kaũndũ rĩ mamu wao ekũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre kana baba wao akahũrĩra thimũ ndĩmwĩre ĩno twaheanĩte itĩo no ũrĩa manjoete na hĩndĩ ĩno wagĩa ciana ici 4 rĩ nĩ ũracĩirio kana nĩ ũracĩirio rĩngĩ niĩ ndathire kũracĩrio Ciku mũnini kairĩtu gakwa ge kanini rĩ nĩguo twathire kũracia gwitũ tũgĩthiĩ na andũ ao na arata nĩ mathire makĩracia na ithuĩ tũgĩthiĩ na mũtũrĩre na mbere wega rĩu
2019 niho gukwiraga niho githukio kianjiriria tugwathi atia riu no igua brother yake riu ndirakwira ri ekurwara aikara Miru riu anyuire njohi atuika ni mundu utaremenya akiambiriria kuimba mwiri riu mundu nie njiguaga ni namba ya muthuri wakwa akiheanire akiuga ucio ni brother yake tuikarite hwaini muthenya umwe ri tukihurirwo thimu ni namba ataramenya agikiaria nawe akirwo na beno twaheo ni brother yaku guku na ni murwaru muno na umwe akumugira ni ukwira guku Miru riu niguo ahurire brother yake ugithimu akimwira ndahurirwo bita ni murwaru muno na twakumugira gwika atia ni gukwira Miru uyu ari akimwa aikara githi ucio akima githi yake akigira brother yake riu ramugirire ri ni tinigire Nairobi murwaru akireho gwaku riu wina thina nie ndire na thina murwaru agioka na tukimwamukira riu murwaru riri okire uyu akiuga atiri tondu niakorwo na wira ri reke ithuĩ tumutware thibitari na brother ĩno yake tukamutwara tukamucokia na riu ni ndikina thina tukituika ri nigucio kumutwaraga thibitari twambiriirie by the way Kiambu tukimutwara Kiambu agithimwo akirorwo ahurwo mbica nitamara manyitanite tondu ringi arakinyua na ndararia tukimutwara gituika mbica ironeka St Mary ira irang'ata nie ri uyu mwana akianjira tondu thiku ni ithire muno ri nawe ni arona maundu make ni marahingicika akijira nyina Ciku akijira nyina Ciku tondu hindi yo niguo gwakoretwo covid ni athuki andu mikawa ndirahingurwo ndai na mukawa by that time akijira tondu we ni uhingite mukawa ri kana na fitai ukamutwara thibitari arafu geka atia ugacoka ni turirugamagirirwo na konekiria ni bills hindi yo riu muthuri waku ni acokereirie wira-ini ni acokereirie wira-ini nie ngigika ati ni ndatwara murwaru thibitari tugagicoka ni ndamutwara thibitari gukinya handu ituika ni ekwadimito na akiadimito St Mary's adimito ri agikoma mweri umwe na nuthu riu ni ndathia o muthenya muthuri wakwa riu athiaga weekend peke yake tondu noguo aroneka aimira wira gaithia akamuona nyikituika o muthenya njire ya St Mary ngigithie ngakimuona ngacoka riu ni hakinyire handu gwituika murwaru uyu ri ni aku discharge na biru gitarwo gikirwo tu na biru ya ngirigana ngari yake ciako almost ngirigana ria 80 oguo ni rugo acango iria mari na ciure gacionekire ngire giteki gwituika riu ici ngeitanoneka ri ukiaria na by that time kwari muthuri ungi Metha baba wao mukuru aikara na kuria Miharati aituika no aneane taitu gwituika taitu ino ri nithie sacho gwituika ni kuroneka ni process kire nene muno gwituika riu ningi logbook mundu wina logbook gutwarwo kiria magiki ati manyite niguo murwaru arekererio ngithi kiaria na CEO wa thibitari iyo ngimwira twina murwaru na ni atuka ne ku discharge na tutire na mbeca no mwe taito kana logbook makijira logbook ciurite guku taito ciurite guku andu mathiaga makarega kureha bills akijuria murwaru uyu ri no hariwe ngimwira murwaru uyu ni my brother in law agithigiria gite akijuria ari mundu guci ni waku magithumo akijuria kaiwe ngoro njega atia kijuria ni kimuria niki akijira nimekuwa nikikuona unakujanga kila siku kuona murwaru uyu no jira ni brother in law ti your brother ngimwira ni my brother in law akijira basi wina ngoro njega muno akijira ndire kindu ngwenda ndikwenda taito ndikwenda logbook nie thie undehere tu photocopy ya gibandi giaku na namba yaku ya thimu murwaru uyu ndimu release
ndagu trust we uthimu na murwaru ucio ndakwe mieri 3 muthimu jarie mbeca icio agikineo murwaru wako ni ngiinuka nake ngiinuka ngikara nake yuka ngira muthuri wako le gwathie ekitire hin tugika uguo tukubanga harambe kuria mucii twabanga harambe ri mbeca iria igakioneka twike atia tutware na gituika riu ni harambe ni gukibango magaithia agituika riu ni atuika wa thabari ya o wiki mucii kwao o wiki mucii kwao riu ku Kitale hie riu ni matha ndina gucokia hare ni mathamire kuma Kitale mamu wao magiuka na magiaka Limuru riu mucii wanyu riu wiri Muru riu ri gwituka kuo weekend ni athire Limuru weekend ni arathire Limuru riu atuika weekend ni arathire Limuru ri gwikibanga harambe kuno committee kiki na gwituika ni sawa ni ndiathiega tondu ni ndina murwaru uyu murwaru ari gwakwa ni ndiramutungata na ni murwaru no tare yumio ringi kiorone agithii ni munyitire umuhurire nguo riu ni ndina murwaru biaga githii makakibange harambe ni ngigikara na murwaru wakwa magikibanga harambe no ri mari okuria ri mari ibangiro-ini ri mari ibangiro-ini ya harambe ri ucio ni homondanire na muhiki oku Limuru oku committee ni icio ri ku kwa Limuru mona na muhiki ucio hau ri ni ri magwithie ni brother cio matiamenete uguo muno no magagiuka makanjira na siku tukwendete no andu atarathie wega kamoria ate makijira hihi muhiki we kora na ni tumuye ri ai nditamena undu na itha wa Ciku ni nditengeragira maundu hindi imwe ri oimite na kuu kwao ri agioka ngimuhe irio akiria aria ri ahurukite agithie bafu twari na tuthimu ri tuhanaine hindi ndia na thimu smartphone thimu yakwa akoretwo yathuka nake akoretwo iyo ri twari na twa button tuhanaine message ikiingira message iingira ni njuga no Ngai wendaga amenye nigio thimu ngiciria ni yakwa ri kithi kuhingura message ngikora ti yako ngiona message nai my dear ni ukinyire kiki na ngikira kwali on Sunday ngikira na wiki iyo ndukwaria ndikwaria wona message wa kiraki ukiriririo cio mwahetwo nu ni Ngai ugiwa ni Ngai ukona message no tukucio ndwarie ni ngikira na wiki igithira wiki ikigithira ni ngiakiinuka utari waria ndeto icio riu ni ndambandera na kiaria maranjira atiriri ni mandrone message makijira niguo guo kuhana na ni ukumuonia undu wa noti ona akorwo ndukumwira ni uriku riu ri no uri ucoka mood cigacoka thi no ndikumuonia nda notice riu ri agikinya handu arahurirwo thimu akoima agathie agaikara muno athie akaria na thimu iyo agacoka yahurwo ringi ri akaga kuoya riu no yakinyire handu ikihurwo ngioya ndoya ri uroya eho kana ebafu eho ni ndonire ngumuonia tu ni ndamenya ngioya ngimwira atiriri ni umenyaga ni muthuri wene na ciana akinjira ni njui no ndirakihika muhiki uyu ni njui no ndirakihika ndirahika ngimwira kihike no kimenya tiwe wa mbere ku thutha ucio ri akorwo na ingi riu ri no kona we ri uguka no thie akinjira nguka na gutiri kundu ndirathie muthuri hau mugicokanirio u kwanja ndamikira loud speaker na ndaikira ri bedroom ndaikara hau akuhi nake aikiigua acoka aikinjira ithi ndwakiona kiria ukwendaga muthuri wona kiria ukwendaga riu ndaikarire ngimuria
Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nyina Ciku ũtuire ũni akiusaga na ahiki. Rĩu nĩndĩrakĩhikania. Ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna bata tũmenyage tũrĩ erĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ watũraga ũmwĩraga ũhoro wa ahiki? Ndanamunyita na tũicio twa ahiki. Kaigua nĩarahũrĩrwo. Rĩtiarĩ rita rĩa mbere, nĩarahũrĩrwo thimũ. Ũgoka rĩngĩ gũkũ ũguo no igua nĩtwakoragwo rĩngĩ tũraikara mwanya. Wĩ Bungoma we Nairobi. Rĩu ngĩũka Nairobi rĩ. Ndoka Nairobi kwa ndakorire rĩu ngĩeragwo nĩ mũtumia rĩu ũrĩa wamakomborithĩtie nyũmba hau aikaraga. Ngĩnjĩra nyina Ciku na ti gũkũhende to thiĩ ũkarũe. Mũthuri waku arombĩte mũhiki sister ya mũthuri wakwa. Ati. Ona mũthenya ũcio wokire oimĩte rũcinĩ. Ati. Koguo nĩararaga gũkũ nyũmba yanyu Nairobi. Mũhiki ũngĩ sister rĩu ũyũ ati. Na ngĩkira na ndimũrie. Na ndũigue ruo ngoro? Ngĩkira ũcio tondũ nĩanjĩte akĩnjĩra ndinakwĩra mũharane. No ũkire tondũ ona kĩrĩa mũthuri wakwa mũthuri wake nĩanjũĩ na nĩanyendete mũno. Rĩu nĩakanagia mwarĩ wa nyina akamwĩra kũu ũmenya kwĩ mũtumia na ciana. Tondũ okaga thukuru ya hingo meciragia ndĩ mwarimũ. Akĩmwĩra ũmenya kwĩ mũtumia na ciana na ndikwenda ũthake na mũciĩ wene. Rĩu mũhiki oka gehithĩte. No rĩu mũtumia nĩ oka njĩra na ngĩkira. Na ndũrie. Niĩ ngĩikara. Rĩu ũyũ ndakĩmwĩra ngakĩmwĩra we tiwe wa mbere kwanoko ingĩ na magathiĩ. Rĩu mũhiki akĩnjĩra nĩ ũkĩmenya niĩ ndĩkuona ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Nake mũthuri agũkonfirmĩra nĩndĩrakĩhikania. Haya tũkĩgucania. Ngĩkĩmwĩra kĩhikanie bata amenyage tũrĩ erĩ. Rĩu nĩndakirire mũthuri ũngĩ mũrata wake wokĩte gũcera gwitũ rĩrĩa aikara okĩte gũcera. Etagwo ithe wa Kamau. Ngĩmwĩra ithe wa Kamau. Hĩndĩ tũcirenda ndĩrenda haha twarie. Ndĩrenda twarie na ithe wa Ciku ĩ. Handũ hekĩre aigire ndekwaria. Aigire gũtirĩ cira ndĩracira nyina Ciku. Ndakwĩrire nĩnduĩte cira. Nĩnduĩte itua. Nĩahikania. Na ndĩrahikania. Ngĩmwĩra no sawa kĩhikanie. Ithe wa Kamau akĩnjĩra atĩ mũndũ nderagwo ũguo. Ngĩmwĩra ithe wa Kamau mũndũ nĩatindire anjĩrĩte ũguo rĩ. Ona niĩ ndĩ o mũndũ no ndĩrarakara. Thĩtindĩ kĩmwĩre akĩhikanie. Kwarĩ 2019. Na gũikinya 2019 December rĩ nĩmahikanĩtie. Kũhikania atĩa kwambia gũikarania? Agĩthama kwaku? Ndegũthama. Aroka rĩu akĩdecide na atumia erĩ. Aroka agaikara thikũ iria akĩrĩ wĩra Nairobi. Aikara oka rĩngĩ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday gũkũtha Friday ũguo agagĩthiĩ kwa mũtumia wake ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ no Monday nginya Thursday nĩ mũrĩ ũndũ mũrĩ aragia kana no oke aikare hau ũguo? Nĩtũrario wega no ndingĩmũria ũhoro wa mũtumia ũrĩa niĩ. Na agĩthiĩ Friday nĩagũkwĩra nĩndathiĩ ngoko Monday? Na aca ndekũnjĩra. Ekumĩra wĩra akanyita. Njĩra agathiĩ? Ĩĩ no thikũ cia mbere ndaffectirwo mũno. Tondũ rĩngĩ ndarugaga ndekũnjĩra ndaroka. Ngaruga irio ngakĩmweterera. Thaa ithatũ ũguo thaa inya nĩguo ekũona message Ciku leo. Nĩguo kwandĩka? Ngĩingĩra bedroom ngarĩra. Ngarĩra. Ngĩcoka rĩu kiuga mũirĩtu ũcio wakwa mũkũrũ tondũ rĩu akoretwo mũnene rĩ. Nĩanjaragĩria akanjĩra mama. Maica no kinya mathiĩ na mbere. Nĩamenya ithe nĩagũrana? Ĩĩ. Onake? Nĩamenya ithe nĩagũrana. Tondũ rĩu haha nĩambire akĩgĩa kĩrĩa. Hakĩgĩa nĩhekũgĩa na ngucanio. Mũthuri nĩokarehe thĩna mũno. Brother ici ciake iranjĩra ũhoro nĩkĩ. Nĩo marahe ũhoro nĩarahikanirie. Nake mũirĩtu wakwa rĩu agĩkĩmenyera hau. O kũndũ igakinyagia nĩtwarumire mũhiki ũcio na kĩrĩa na message. Atĩ twĩna mũirĩtu wakwa.
Ithuĩ rĩrĩa twamenyire ũguo tũkiuga nĩ okage tũkamũkirĩra tũkamũhe maitho bata nĩ majukumu make nĩ areka nĩ atũrĩhĩra nyũmba kĩkĩ. So make peace. Niĩ ngĩ make peace. Atĩrĩrĩ Mary na hau no nyende warĩrie mũtumia urenda uretugutania karwara cukari akarwara ona hakuhe ite to muthuri nĩ atuire itua. We wahotire atia gutigithũkanio kiuga reke rĩu ndĩmwĩrorere ndĩmũhe maitho? Niĩ ndakinyĩrĩrie ũguo ngĩrora atĩrĩrĩ Monica, ndĩna ciana hĩndĩ ĩyo nĩ waigua nĩ ciahinga nĩ ciana 4. Ciana ici hatirĩ ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wa baba ũngĩ ingĩmũtwarĩra baba wao nĩ akĩothe. Ngiuga reke rĩu make peace provided nĩ arateithia ciana na ndikwenda ngucanio na ndikwenda ũhoro wa kĩrĩa. Maithe reke ngwĩra ndathire kinya kwĩ mamu wao na ngĩmakora ngĩmera ndoka tondũ gĩtiribũ gĩkĩ ithe wa Ciku arokaga gũkũ rĩ. By the way nĩ macangire mbeca na mbeca ingĩ na mbeca iria ciakinyire kũrĩhwo rĩ mathire kũrĩhana mũhiki ũcio thibitarĩ. Maithi maikĩrĩha na ngwĩciria maikiuga ndimenyaga kana akiugire mũhiki ũcio nĩ niĩ kana ũrĩa akĩhũthĩrire ama agĩthire akiuga tu nĩ agũka kũrĩha mbeca icio. Niĩ ndathire ngĩra mamu wao na baba wao ngĩmera rĩu harĩa hakinya rĩ twakinyania haha na ithe wa Ciku nĩ aranjĩrire nĩ ekũhikania na magĩta kinyagia tata wa mũirĩtu ũcio makiuga mamũkanie atigane na mũciĩ wakwa. Rĩu aciari a mũthuri waku na mamu wao agĩta tata wa mũirĩtu ũcio tondũ mathomaga kanitha ĩmwe nake na akĩmwĩra amwarĩrie atigane na mũciĩ wakwa. No kuma hau rĩ niĩ ndimenyaga ũrĩa maririe na ndimenyaga rĩu rĩrĩ mamu wa ithe wa Ciku arĩa makĩaririe tondũ niĩ kuma hau ndiagĩcokire kũmenya ũhoro wathire ũgĩkira ũguo na mũhiki agĩtuĩka rĩu nĩ ararehwo gũkũ nginya mũciĩ gwa ciari nĩ atuĩka rĩu ona nĩ woroka. Niĩ ndirikana ngakuma hĩndĩ ĩyo nĩguo my last time gũkinya kũu kwa your mother-in-law to nĩ ambĩrĩria kũrehwo kũu na makamũsupport mũno na agatuĩka rĩu nĩ agĩtuĩka rĩu nĩ warakĩrehwo na ngakiuga niĩ na hĩndĩ ĩyo na ndirĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩyo ũyũ brother yake nĩ atuĩka nĩ ainũka ũyũ mũraikaraga nake tũraikaraga nake rĩu ngĩona nĩ ahona na tũkĩbangwo na ithe wa Ciku ithuĩ enyewe ainũke na ngĩmumagaria ngĩmũkinyia koja ngĩkĩmũkuĩra tũindo twake tũrĩa natuo ngĩmũhaicia ngari na agĩthiĩ akĩinũka. Ainũka nake rĩ noguo ndĩmũtungatĩte mwaka na gwakwa rĩu ũcio na njiguaga nĩwe wathire agĩthũkia maũndũ. Njiguaga athire akĩambĩrĩria kuga ithe wa Ciku ndarahũragĩrwo nguo nĩ nyina wa Ciku akĩũria atĩrĩ na wohũragĩrwo no agĩkira akĩrwo nĩ brother yake mũnini rĩu watigirwo gwakwa ũrahenania ndahũragĩra nyina ithe wa Ciku nguo na nyina wa Ciku nĩwe ũrakũhũragĩra nguo. Akĩrwo nĩ ka brother kau gake tiga kũhenania niĩ ngoragwo kũu ithe wa Ciku ndehũragĩra nguo ona ya thĩinĩ tondũ mwaikaraga na mũthuri waku na brother rĩu ciake igĩrĩ igĩrĩ. Niĩ rĩ rĩu nĩ akinyire handũ na agĩtuĩka bibiũ rĩu nĩ areka atĩ nĩ athiĩ na rĩu brother yake nĩ ainũka. Niĩ tũgĩtigwo na ka brother gake kanini gatakĩhĩtĩirie tũgĩikara nako agĩtuĩka nĩ ona wĩra Thĩka nĩ ona wĩra Mũrang'a ona wĩra Mũrang'a rĩ agĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũngĩmũ accommodate Thĩka. Ngĩmwĩra kuma Thĩka gũthiĩ Mũrang'a nĩ kũraihu mũno. Oni mwenyewe my sister ngũkwĩra mũkeni mũno mwaria mũno ena imwana nene. Ngĩmwĩra tũkwaria na brother icio tũkwaria na imwana icio cia my brother ndũngĩaga gwa gũikara na makĩmũhost mĩeri 3 kanena Mũrang'a no igua niĩ rĩu nĩ twĩtanie na brother yake rĩu nĩ akĩhikanirie nĩ athire no nĩ okaga nĩ okaga rimwe na rimwe rĩu maraikara ku na mũhiki ũyũ maraikara Limuru kwanyu kana rĩu rĩ niĩ nderwo mũhiki rĩ athiĩ agakombora nyũmba flyover ĩrĩa ũgĩthiĩ Njabi-inĩ na kũu nĩkuo maraikara na
riku ni kwa githiaga agituika ri muhiki ni aragithiaga gicerio kuri andu ao ani ndina thina ni tugikara monika twina thayo ni aroka na agathie ikiona goko kaigwe ni akwira ni ikarite atari arihwo ndikana by that time ndari ona wira muno riu ni njokire wira wakwa hoteli na ingi ni okira kanjira nyina Ciku muthi ndina fare ni mutumia mwega na ni akihikanirie ri nie ukamuhe mbeca gokira ngathie wira-ini monika ndahingura wira thinas thaa 11 kahingura mbagu ikinya thinacara ndikiendetio na ndina ngiri ukamone gatuma kairitu gako gakera kagire kamunengera 500 one fare no athia kone rucini athie Friday ona mbeca ndagoka gwaku egucoka agathie kuria tigwo ngikara ni ndoiga tu ndirenda nayo ndirenda handu hoke kugucania ningi ndone mutumia uria ri ni mundu urenda kwionania na ni aranjaria haria tugucemania haria tungigucania one kaundu angiona kigwatio gugithii uguo ni tugikara ni uguigona nera muthuri wakwa nyina Ciku ne anga ne okaga na guku mucii ni ndikana he harambire titwo ku escarpment ni murata tumenyanite kuma tene akinjira brother ake ni arwarie ni makona harambi mundu ucio ni na tutie twikarite muno tayo ina Monica tutonanite Monica ani sachule ona mundu Facebook akinyona akidumira message akijura ni mama Ciku ngimwira akina kuomba brother yangu aligojeka ugoka harambi no ri kumbe ni ndia kikwa muhiki mariganiti hau muhiki kunyona ni atwara riboti ngukite harambi yo na juga ni Ngai wandeithirie to ndacukire harambi ndacukire hau ngithie kwa mamu wao mukuru hau ngithie kimugeithia tukiaria na ndatereirwo ni brother ya cousin ya muthuri wakwa riu ngicuka nduthia ri hau na kindwara kwao tuithie tukeithia mamu wao na tukinywa cai ngimwira ndiraikara ndakinyire thaa 11 ngimwira ndiraikara ngenda nyingira ha njiki ati ne ane mbeca na njiki ati na njoke ngineana mbeca ciakwa ngithie keithia mamu wao riu mukuru na ngineana mbeca ciakwa haha uyu wanjitite harambi tukimukora hau bara tukimugeithia na tugicoka tukinyitana na cousin ino yake tugithie kikwao muhiki kumbe ni anyonire oigire ndetitwo harambi ni uyu ati tuli urata na ucio uyu uragwitite harambi murata ni ukuhurwo ndiahurirwo hindi yo muthu ndirari riu ahurirwo thimu akiromoka agu arari guku mendugo na ng'ania nie ndathire kwao ngikora mamu wao tondu ndakihurite riboti nderite ka brother gake kanini ni ngugerera ku kwao ngikora ni nyenjeirwo waru na father in law ni oigire ndakinya kuu ndigathie tamuonete ni ekire ati ni kugite iria riria rikukamuhwa-ini ndikedio ni ngigithie na ngikora kamukimo mandugire ngimanda igwa ndi muibunda ni gwikara ngari-ini ona ndikure mukimo ucio njohera ni nguthie naguo ndakinya ni nguiga fridge ka uria rucini ni no igonto ikana mathaino na twahurira father in law thimu na oka ngamira iria na oenyewe makinjitiria nduthi ndirikana manjitirie nduthi thaa 2 nduthi kinyumagaria kinyanya mbari niho ndahaicire nduthi kijokia Nairobi ngihaica ngari ngithie Nairobi na gikoi kiria ndahetwo ni mathaino ndigirire ri nginengera mwanake ucio wa nduthi tondu ari wa itura ngimwira twarira ki mathi mwire ndona ngani ndainuka na ngimahurira thimu ngimena ndona ngani ndainuka na ndeka ati na ndaneana gikoi kimucokerio mwanake na agicokia gikoi no mutumia the following day muthuri ahurire thimu thinacara muthuri waku aikuhurira thimu urathi yaku gwika atia ngimuria haya
kwanyu kaigwe na thina riu ningi guthii kundu nduraga thiaga kwanyu kwao mucii kai kundu kwanyu ndurathiaga kaigwe na thina hayo uguthiete gwika atia hindi muhiki kinyagia ni athondeka story ahurira murume thimu ndendaga kumuhu na ni ndiamuonia na maitho guo njaragia ndi mbere ya Ngai ni ndiamuonia na maitho we no kone akinyonia ni ajui ningi kira muthuri ni sawa kije icio na wati gucoka gutuma mbia icio mbeca ndiratuma icio iratuma ngimwira ni sawa icio mbeca ndiratuma nicio urona kinyagia cia gutwara na kuu cia guthukangia ngimwira ni sawa ani gikara ndaikara ri maundu ri no mareka ati no turaikara ugucania aroka ringi afurite ndakwaria yoka ngakira riu maundu mathukire kwali 2023 no igwo riu ahikanie 2019 no ni ndina thina nake ni aroka tukagikara na nguo ciake cirio nyumba 2023 riu ucio baba wao anakumiharate agikua akua ri riu ni akiragia muno tutikathi handu tucemanie na mutumia uyu muthuri ucio ni arwarite na ngithi kumuona ena ikuru na akijira nyina Ciku ni ndikoragwo na uru nawe na ono muthuri ngikua uri wa witu riu father in law yaku riu ti father in law ni cousin ya father in law okay akijira nini gwendete kumarira wokire mucicio na akijira akirira muno tondu ari murwaru ngwiciria ni ona ndekona akijira ni ndakurathima nyina Ciku na ciana ciaku ni ndoimire kuu kwari on Sunday na agikuo Tuesday ino ndacokire kuona muthuri wakwa athia kumuona aki ana uko ni wamuragire ngimwira ko ni kuraga na riwe ni wigia kiuragite tene miake no othe tuikarite nayo amuthuri uri akuire ri ni ngikiuria brother ciake ngima tondu turagucania muno na ithe wa Ciku ri munjire kana ni wega njuke mathiko makijira nyina Ciku ni ugoka kuti kwao ni ugoka riu ni ithe wa mwana kira gukwira wangiririe mwana wakwa form 1 akijira ni ugoka kuti kwao na kwa jocio tondu ni anyendete muno mwana ke umukuru Njorogeni na uyu ngweta guthu na Kimani othe ni manyendete makijira ni ugoka kuti kwao kungigage thina ni ithu ni gwitu ni ngikate ngimwira atiriri riu ona ni okaga wakwa na arara mathiko tondu anga mari ma Thursday ri aimire gwitu Tuesday ngimwira iki kioguo wagituhe fia tukagithie tugoka guthika muthenya wa miharate atura gutire mutikanoke ngimwira kuu Kimani wakwa ni wa gucierwo kuu ni kwao no kinyagia oka ki mathiko ucio ni guka ne oka kumuthika atumire mwanake wakwa no we atumire fia nake muiretu wakwa kijira atiri ni tugathie guthika guka tugucaria mbia na minzi citutu ni tugathie kairitu muiretu ucio wakwa mukuru ni arekana akijira ni tugathie ngimwira atiriri tugika mathabu ya guthii na gucoka ri na twina ciana igiri tweka mathabu tuona tungiona ngari ya mundu tungifuel ni the same tukiria na mwana kiongi murata witu ni muthuri yani tukimwira roba ni ugatuhe ngari agitwira ni sama Ciku ni utire kindu gikuma agituhe ngari aitura mutumia yake tondu ni akome wira-ini ri gutire mundu gitu drive ni ngihurira mwana kwa my sister thimu ngimwira mwagi uko gatu drive kinyagia miharate mwagi agioka gitu drive kinyagia miharate tugithie ithu tutiathire mochari twathire tuthiete direct muci riu ni magithire mekire ya mochari riu muthuri wakwa tondu akinya kure njigua mathire makigira kanitha wa AIC ni kumathomaga ni manyitanire na pastor wa AIC ugukwaguranire eni haya ukwaguranire ni ngirire kanitha wa AIC wa AIC mena muhiki uyu no muhiki njigua ari wa AIC kuma tene riu na ingiria muthuri AIC na makigia ndugu muno na pastor wa AIC wow flyover riu ni amarehete na ngari yao akana atumia ngiri na muhiki ni oka riu ni gwakoretwo agia mwana uyu agena kana akage kanini ni waumite muonete mbere yo ni mundu woi
niĩ ndiamũĩ mbere ĩyo niĩ kũmenya ndiamũĩ mbere ĩyo no rĩu ũrĩa ndatarĩirio rĩ ũrĩa ndacokaga gũtarĩrio thutha-inĩ rĩ hĩndĩ ya harambĩ ĩno tondũ hĩndĩ ya harambĩ ndathire rĩ nĩ anyonire na ngĩonio nderagwo ndwonire mũndũ wa mũhiki wathambagia indo na hau thutha rĩu hau nĩho niĩ anyoneire rita rĩa mbere ũguo mũrĩco rĩu hĩndĩ ĩno wathiĩ mathiko rĩ nĩ mũkuonana hĩndĩ ĩno twathiĩ mathiko nĩ tũkuonana tondũ nĩ wana ciana ciakwa itiramenya rĩu kana gakwa kanini rĩ nĩko konire rĩ baba wao baba wao agĩcuka ngari ũguo gakĩmũteng'erera dadi rĩu na gaka kamũirĩtu rĩ nako agĩteng'era makĩka atĩa baba rĩu gwĩcia mũthuri nĩ aiguire thoni mũno nda expectaga ũndũ ta ũcio na mena mũhiki ũyũ haha mena mũhiki ũyũ haha na rĩu na arĩa magĩũkĩte nao rĩu arĩa maikarire rĩ tondũ ciana ciaikara ikoima mũhiki nĩ akĩgĩa gĩthagathago harĩa maikarania na mũthuri waku we no ũramona ũrĩa harĩa no ndĩramona harĩa njikarĩte we nĩ wathiĩ kũgeithia mũthuri aca niĩ ndiathire kũmũgeithia agĩtwĩrire tũtigathiĩ mathiko no nĩ ona rĩu twana twamũteng'erera nĩ ona twana twamũteng'erera rĩu ndangĩnjarĩria ndagithi ndakiugĩte ndigathiĩ mathiko na ndagĩthiĩ mathiko tũtiaranĩirie rĩu tũgĩthikana rĩu hĩndĩ ĩno kwĩna ibanda ĩrekwo ya kanitha rĩ mũhiki aroima kũrĩa gũikarĩte agoka agatandĩka rĩtho haha njikarĩte haiya nĩ akwenda gũkuhĩrĩria agetana na aya angĩ makaria magatheka niĩ rĩngĩ nĩ ũraigua ũrĩa marauga niĩ ndĩiguaga nĩ wona rĩu ũrĩa atumia macukanaga no na nĩ maratheka magakũrora magatheka niĩ ngĩnoga ngiuma kahora ngĩthiĩ rĩu gũikara riko rĩa mũthuri ũcio kũrĩa kwarĩ riko mũirĩtu wakwa nake kumbe nĩ anoticire agĩũka arakarĩte akĩnjĩra mamu mũirĩtu wakwa nĩ arĩa kũrakana na ihenya niĩ ndĩrona mũhiki nĩ aragũcogotha arenda warie niĩ no ndĩmũkore ndĩmwĩre atigane nawe ngĩmwĩra Ciku tũkire gũthika guka wanyu reke tũthikana na gĩtĩo na tũtige kĩmaũndũ maingĩ mũirĩtu wakwa akĩhinyĩrĩrĩka mũno wathikanwo rĩ mũirĩtu wakwa nĩ amakorire handũ rĩu magĩkwo introduction na makazini angĩ marũgamĩte handũ mwanake ũmwe rĩu nĩ akĩoĩ Ciku wakwa kuma tene agĩta Ciku rĩo nĩ mũhiki ũcio hau rĩ arũgamire akĩmũrora ũguo nĩ ũkĩ jensi akĩmũrora ũguo agĩcoka akĩhĩtũka na agĩthiĩ mũirĩtu wakwa kinyagia guka we ageririe kũmwarĩria nĩ ũrarakarĩte akĩrega kũmwarĩria kĩmwĩta mũhiki wa niĩ warega kũnjarĩria ithuĩ twathikana rĩ tũgĩcoka tũkĩinũkĩra twainũka rĩ rĩu mũhiki ũyũ ũragũrwo ena ciana ingĩ kana no gakagĩa na mũthuri waku ena ciana igĩrĩ okire nacio na rĩu nĩ agĩcoka agĩaka angĩ na niĩ ndiakĩrĩ na thĩna na ndakĩiguaga ngakĩrwo nĩ maragerire ciana o rĩu nĩ maraikara na ciana nĩ kũiga atĩrĩ thĩna githĩ mũthuri ndona nĩ ekũhota na no mũrateithio kũrĩa mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũrateithio ta kũrĩhĩrwo nyũmba nake nĩ arĩhaga nyũmba na thukuru nĩ arathomithia ciana niĩ tũgĩikara rĩu mũhiki ũyũ nĩ ageragia ũrĩa angĩmũruta gwitũ gwĩciria rĩu akĩmũrute harĩ bamĩrĩ itũ tondũ araikara o Limuru ĩno mũhiki nĩ ũrageria kũruta mũthuri ũrĩa kũmweheria amweherie piũ atuĩke wa kĩigana kwa igana nĩ akĩgeria na nĩ akĩrũire haro kinyagia akĩhota nĩ kũrĩ hĩndĩ agakũhũrĩra thimũ hihi akũrume kana agerie gũkwarĩria wega mũhiki aca niĩ gũtirĩ hĩndĩ ahũrĩire thimũ rĩu no Facebook rĩngĩ ndona Facebook yakwa aga comment ngĩmũ-block tondũ ndiendaga tũmenyerane nake rĩu haha nĩ hokire agĩkĩra mũthuri ũrĩa tũramũrumire na mwana tũrendaga kũmũhũra hĩndĩ ya mathiko o ta ũrĩa aigĩrĩire atĩ wĩ mũndũ ũkũmbĩte na kũu kwao rĩu ningĩ nĩ mwawaigĩrĩrwo atĩ nĩ mũrendaga kũmũhũra
Riu Monica ri muthuri okire ahite haria kwanja muthuri ni abathirite na haria muhiki oigatikire oigati ni ndendaga kumuhura ri haria ndathiite harambiri ni kuhurira murume akamwira ndendaga kumuhura wa ndirarumanire muthuri ni okaga njira atiri na nyina Ciku ndukanakinye gwitu we muthitange ungiakinya kuu ri ni ugathi ona ndiu ni atatu acokanirie akinjira kwanja ona ndukanakinye gwitu ona ugikinya gwitu no kunyitwo ukanyitwo no arumire mutumia ucio wakwa ngimwira atiriri ika uguo mere akwa ni marenda kunyita Nairobi ti kuraihu kuria uikaraga ri magire kuo uraregire kumera ni kuria njikaraga niki magire kinya guku yani aroka gukwira ni urarumire mutumia wakwa on your face we wiki we wiki hari we kai no amurumire riu gakinya ku no kunyitwo kanyitwo ngimwera aya ungiramerire magire guku tondu magikimenya hari ori githe matigukingora hindi iyo okire no rume akiuga ndenda unjire ni hindi iyo guo kona bunjo na ndekwariria mundu ona ciana aroka ringi ima wira-ini agoka agithondekera cai gwi kahua akuaga bagi-ini agoka agithondekera mai aya no eguka indi no eguka agiuka na rume mwingi muno ndenda unjire atiriri mwarumire mutumia akwa niki ngimwira niiri yakwa ni arumirwo ni ndiakiguire kurumwo akwire ni arumirwo etirwo atia agiuka riu agieterera mwiritu waku mwana wake akiuka muthenya wa mbere ngira mwiritu ngimwira Ciku ndugoke tondu wa baba wanyu ndirona uria hana woka guku ni mukuhitania riu oka Monday ngira mwiritu ndagoke Tuesday kimwe ndagoke mwiritu akinjira atiri mama gutura ndihithari kinyagia ri na mwana akwe ku reke njuke tu mwiritu agiuka ndikana muthenya ucio twarugite cabaci na ndengu akiria ari arikia kuria baba riu akirite bedroom ona ndararia agikate akimwita akimwira Ciku uka mwiritu akithii athi bedroom akimuria atiri ndenda unjire atiriri amwita bedroom akimuria ndenda unjire atiriri muthenya wa mathiko mamehara atiri warumanire ati Ciku akimwira nie gutiri undu ndarumanire akimwira Ciku umenyerete muno mwina nyukwa mwarumanire hindi igirie ngina message riu ningi urakirie ati we tuire we ni mwana wake arera uguo akiruirira muhiki kai mwana akimuria atiriri dadi nie no cio ri no trust by the way ndi mwana waku unjue kuma ndigi wa muthenya umwe nie no cioka mugima no trust kima Ciku ndukanjokerie mwiritu wakwa akiuma ayoka gikara hau giti-ini aikara giti-ini ri na twicirie uhoro ucio ni wathira Monica muthuri wakwa imira na kuu thiini akimukora akiambiria kuhura mwiritu waku akimuhura nie ndiciritie no uhoro wa itheru ri akimugutha kwanja ahigire mwiritu riu nona aikarire sofa set aikarite hari uguo na ndaikarite mwena uyu afu hari hena giti kingi na riu haha na metha riu amugutha ahigire ri agikarira metha riu ithe aikarira metha ri akinyita mwana uria no horo ucio ni uthinagia muno tondu anyitire mwana ucio ni mwana wa mwiritu no igwa ni mwana kinyagia wina
kĩrĩa wĩna mwana ngĩmwĩkĩra kĩongo haha gatagatĩ ka magũrũ kĩambĩrĩria kũmũhũra ngĩmũgũtha ngundi haha ngĩmwatũra mwana wake kai rĩu niĩ ndonire mwana wakwa nĩarũira thakame rĩ ngĩmũria rĩu maitho Ciku nĩkĩ ũroria mwana igũrũ atĩ nĩaruma mũhiki wake kai thĩno yahanire atĩa ma niĩ ngĩmũnyita tũkĩgwa nake mwena ũyũ ũngĩ rĩu rĩrĩa twagũire rĩ mwana akĩhota kwĩyũkĩrĩria akĩũra ora rĩ no rĩu ima ihenya ũrĩa mũtũruta iratũ harĩa mũrango-inĩ ndekinyagia iratũ na nĩ ũrĩa ngũikarĩte itarĩ iratũ tũkiuma rĩu kairĩtu gaka kanini rĩ nĩ gakoretwo gakoma kau karĩ toro tondũ kwarĩ thaa 4 ũguo gakomaga tene nĩ ũndũ wa thukuru rĩu niĩ na mũirĩtu ũyũ wakwa na mũirĩtu wa wĩra niĩ rĩrĩa twagũire haha gĩtĩ-inĩ ngĩcoka ngĩikara gĩtĩ-inĩ ngĩkiuga nĩ gũikara niĩ ndirĩ na mahĩtia akĩnjũria nyina Ciku nĩ mwana ũkũnyita mũhũre ngĩmũria nyina ithe wa Ciku niĩ ndanyita mwana ndakũnyita ũhũrwo nĩ mwana na we mwenyewe nĩ wambĩrĩirie kũhũra mwana akĩingĩra riko akĩoya kahiũ no ngũthecio nawe ũkue ngui ĩno niĩ ndĩna ndonire kahiũ monika rĩ gwitũ kwĩna mũrango wa kũingĩra na wa kuma ngiumĩra mwena ũrĩa tũkiuga mbu na mũirĩtu wakwa na mũirĩtu wa wĩra ĩkaĩ mĩthaiga ĩ hinya atĩa mwana wake ona ndagĩkũhũre we akorwo no nginya ekĩrũgwo niĩ rĩ tukiuma tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩyo hau Jama hospital tũkĩrwo tũtingĩthondekwo akorwo nĩ haro tena P3 nĩtũgũthiĩ Buruburu police station tũkĩoya hũmbi tũkĩoya hũmbi to mwana nĩ agũthirwo ũndũ no nginya atumwo tũgĩthiĩ twathiĩ thibitarĩ hũmbi tũkĩandĩkĩrwo ũtukũ twĩkĩrwo nĩ twathiĩ rũcinĩ tũiyũthĩrĩrio P3 nĩguo tũkĩoneka no anyitwo rĩu the following day twacoka nĩguo tũiyũthĩrio P3 mũirĩtu ndakĩrĩ mũtume na nĩohetwo haha nĩguo ithe okire nake kũ report tũramũhũrire na ciana borithi ũyũ we nĩ aroneka harĩa gũthĩtwo no nĩ arahũrirwo we na ciana agĩtũkora hau akiuga nĩ arahũrirwo ũtukũ akĩũrio no nĩ ame haha onao acio me haha akĩũrio no ndamoĩ akĩũrio nĩ moĩ akĩrwo niĩ ndikĩũra ithuĩ nĩ twagĩcokire twĩthiĩ gwa CID tũkĩrwo twĩthiĩ tũkaiyũrithie P3 kĩrĩa Mama Lucy twacoka tũtiamũkorire tũtiũĩ ũrĩa makĩnania na thigari tũtiacokire kũmuona hĩndĩ ĩngĩ rĩu twagĩcokire borithi tũkiuga atĩrĩrĩ nginya thimũ tũroimire tarĩ thimũ tũroimire tarĩ iratũ wacokire akĩoya thimũ citũ agĩciga hau kĩrĩa agĩciga hau shelf-inĩ akiuma agĩthiĩ rĩu hau nĩho onire excuse ya kuga nĩndĩramũhũrithia gwĩ ciana na agĩthiĩ na nĩauma nĩathiĩ nĩoima nĩathiĩ nĩagũkua indo ciake ndakuire indo ciake ona nguo na iratũ no nĩathiĩ na athiĩ aithia akĩra andũ ao na ndĩramũhũrithirie kũrĩ ciana baba wa akĩhũrĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ thaa icio na ingĩkwĩra uma wakwa rĩ ndũngĩtĩkia iganĩra na ũguo ũrerirwo nĩkĩ ũrerirwo nĩ ithe wa Ciku rĩu ũguo nĩguo athire na agĩthiĩ biũ na agĩtuĩka rĩu nĩ makĩigana na mũtumia wake mĩaka ĩigana rĩu nĩ mĩaka ĩrathiĩ 5 na ndarĩ acoka rĩu hau nĩho oigire agĩcoka akiuga mwana ũcio mũkũrũ rĩu Ciku na rĩu Kĩmani icio ti ciana ciake ndĩmacarĩrie ithe na Kĩmani no aigua Kĩmani ona ndarĩ kuo Kĩmani ona atakĩrĩ kuo rĩoki Kimu ndarĩ kuo Kimu okire agĩkora mbu ĩkiugwo
akirwo nĩ andũ Kim nĩ kwa nyumbu ĩroigwo rĩu akorire ekĩte atĩ akorire hingĩte gate Kim akĩrũgĩra gate igũrũ akĩmũria dadi tangu lini unapigana na wana wake akimwĩra hata we kwenda huko na rĩu rĩ Ciku na Kim rĩ thĩti o tuĩte aciari ake ningĩ tuĩte mamu wao na baba wao na nĩ warauga ti ciana ciake ika mũndũ eikagia na kĩano akeikia we mwenyewe rĩu kũrĩa aciarĩirwo ciana cigana no kamwe ndiũĩ kana kwĩna kangĩ ndiũĩ kamwe tu nacio ici ingĩ nĩ ciatuĩkire ciake rĩu niĩ njigua icio nĩ ciatuĩkire ciake tondũ riboti no igũkinyĩra ũgakĩrwo ciana nĩ iragĩtuĩkire nĩ ciake mana nĩ magĩrwo nĩ maciarwaga na mbũri anga kĩni ndikĩũĩ ũgĩkũyũ ũcio aya nĩ megwĩkĩrwo igongona rĩa gũciarwo na mbũri so mũthenya ũcio uma ndarĩ acoka rĩngĩ nĩ acokire agĩcoka tondũ after hau rĩ ndambire ngĩhinga hoteli he handũ ndathiaga wĩra Australia rĩu nĩ okire ndĩ wĩra agĩũka mũciĩ agĩkua indo nini kwĩ indo akuire na kũrĩ indo atigire thutha ũyũ Monica rĩ okaruta haro rĩ okaruta haro rĩ maũndũ matuĩka magũthiũrũrũka ũguo mwana wakwa rĩu Kĩmani niĩ njuga ndiũĩ kana ũcio akĩrutagĩrwo igongona agĩkuĩ kana kĩ tũmaũndũ Kĩmani waku Kim okire akĩgũthwo nĩ ngari ũtukũ makuĩtwo nĩ nduthi akĩgũthwo nĩ ngari kũgũrũ gũkũ guothe gũkiunĩka haha gũkĩbebethekana gũituĩka rĩu haha no ekĩrirwo cuma after 1 week kuma hĩndĩ ĩyo aruta haro Kĩmani akĩgũthwo nĩ ngari Kĩmani agĩikara Kenyatta wiki 2 ithe nĩ agũka kũmuona ona ritho ona gũka kũmuona na ritho ona guo ona kũmwĩra pole na ndatumire mũrata wake ngĩmwĩra mũhũrĩre thimũ mwĩre Kim thibitarĩ ona gũka kũmuona na ritho guo ndokire kũmuona mwana agĩikara thibitarĩ no igwa rĩkuinĩka biũ gwabebethereka guothe tũikare thibitarĩ ithe mũkũrũ na ithe mũnini brothers ya your husband nĩ gũka kũmuona harĩ wokire so we na guka we aca gũtirĩ koguo nĩ ta wateo nĩ mũciĩ mũgima rĩu nĩ ndateo nĩ mũciĩ mũgima ũrĩa ũngĩ nĩwe wetĩkĩrwo tondũ nĩ ũrakĩhũrire mwana wao rĩu rĩ ithuĩ tũgĩikara ũguo Monica tũgĩikara rĩu akinya handũ kinyagia ciana ciarĩ thukuru nĩ arahana ta kũrega kũmarĩhĩra ngĩthiĩ kinyagia wa children's office nyũmba nyũmba kuma hĩndĩ ĩyo ndatũrĩhagĩra nĩ wathiĩ gwa children's office ngĩkĩheo marũa ngĩwĩka atĩ twageria kũmũ reach out ana akakuoneka tondũ hĩndĩ ĩyo akoretwo agathiĩte wĩra bũrũri ũngĩ ngwĩciria nĩ akĩnyitire message nĩ acokire akĩambĩrĩria gũkĩmarĩhĩra no rĩu aya angĩ ithuĩ tũikaraga ũguo Monica aya angĩ anene erĩ ndarĩ wĩra wao Ngai augĩti ciana ciake mũhiki arĩa na kũhũrĩra thutha ũcio agĩkwĩra nĩ ndatoria mbara ĩno aca ndĩrahũrĩra no rĩu nĩ akĩaragia na kũu gĩcagi na gũkĩhunjia akiuga ũrĩa twahũrire mũthuri na ciana mĩaka 27 wĩiguaga atĩa nĩ handitũhagĩra Monica no igua ndahikire ndĩ kairĩtu kanini ngĩhika baya ndarĩ 20 years rĩu mĩaka ĩno yothe waikara kwa mũndũ mũtirithanĩtie ũgĩciragia mũgakũrania nake mũrere nona hĩndĩ ĩyo na mũrathũkũma ndũngĩciria na wĩigĩre kĩndũ mũrakorwo nĩ kũ-invest handũ hamwe nĩ tondũ nĩ mũndũ ũrakĩrwo na mũgagĩkũra handũ hamwe ndagĩcokire ũguo niĩ ngĩtigwo bara hĩndĩ ĩrĩa wĩthĩ waku ũrorete gũthira na rĩu rĩ ta rĩu aciari aya in-laws rĩ ta rĩu yo mother-in-law na yo father-in-law rĩ nĩ megwĩta ciana ciaku
Ege mathie mageithie kana. Ona matimetaga. Ona aya matuĩtwo. Ona matimaricognize thikũ ici. Iyo mĩaka ĩyo matituaga nĩ marĩ ciana. Gũtirĩ. Wow. Mĩaka 27. Yorĩra ũguo. Nĩ mwarĩ na property? Mwagũrĩte? Property nĩ twarĩ nacio. No nĩ wona ciandĩkĩtwo mwena wake. Rĩu ingĩ ũkaigua nĩ endirie. Ũtekũmenya. Ũngĩka atĩa? Yangĩgathio nĩo wa Kanyuge tondũ twanakĩona ndeto ta icio. Onio wa Kanyuge arĩkia kũrera ciana kũrĩa aikirio tukuona karatathi-inĩ erwo athiĩ ũmuone ũkĩte gwaku no mwamũkĩre. Reke njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya tondũ reke njuge niĩ ona rũgano rũu ndirarwaria atĩ in case ona angĩruona handũ oige atĩrĩrĩ no nyende acoke. Niĩ ndirarwaria atĩ kana hihi ndĩna bata nake acoke nĩguo hote kũ-heal. Tondũ nĩwona mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ macio. Niĩ kwĩ hĩndĩ gwakinyagia ngĩerira kinyagia gwakĩrwo gũkũria wĩ wa bata ũrĩkũ thĩ ĩno. Niĩ by the way nĩkoragwo ndĩremenete watiga nĩ interview ndĩrakwĩra ndekire handũ ngĩona kinyagia atumia nĩ mara comment makoiga by the way mũtumia ũcio nĩ mũthaka nĩ mwega. Nĩ kĩrangaga kana ndamenirwo hihi nĩ gwĩcong'ia nĩkĩ ndĩrakirĩta kĩrakinyagia ngĩmena ngũiga gĩcoka ngĩona nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo after hau andũ makĩnjĩra ũcio nĩ mũndũ ũmwe wakũmenire. Ngai nĩ akwendete na kũrĩ andũ makwendete. Focus nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Nĩ thiaga rĩngĩ ngaga hinya. Wathiĩ rĩngĩ wona rĩngĩ ũrathĩnĩka ũrahinyĩrĩrĩka. Mũndũ ũcio ũkorwo nĩ agũtigire wĩ mũnini rĩngĩ wana okorwo nĩ ũngĩahikire rĩngĩ kũndũ ũngĩaikarire wega ũkene. Rĩu ũroka gwĩka atĩ gũtiga rĩrĩa wĩkire atĩ nĩrĩo ũkũrire nĩrĩo ũratigwo. Na rĩu mũgũrwo nĩ mũhiki mũnini kana nĩ mũnini gũkĩngira. Nĩ mũnini gũkĩra tondũ by that time hĩndĩ ĩyo twaburuganaga nake ndaiguire akiuga ena 40 years. I think ena 40 something. To mũnini. Onake mũrĩ o group-inĩ ĩmwe age-inĩ ĩmwe. Wow. Ngai. Na rĩu rĩ ciana ici nini nĩ maragia onakorwo nĩ na thimũ. Na nini maragia nĩ mamũhũragĩra thimũ rĩngĩ. No niĩ ndiendaga kũ interview na ndiendaga gũkorwo ho. Angĩkorwo makĩhũra thimũ no kumanyumaga. O ahũrĩrwo nĩ akuoya. Ta rĩu mangĩmwĩtia ta kĩndũ nĩ agũtũma. Rĩu no igua nĩ marĩhagĩra akorwo nĩ thukuru. Acio nĩ aragia nao na akorwo nĩ kĩndũ mamwĩtia nĩ amaheaga. No indo ta irio tutikarĩre ho ithuĩ na yangi. Icio mũtingĩ. Na nyũmba. Icio ndangĩheana. Mũtikarĩre ho. Kimu nĩ ahonire. Kimu nĩ ahonire kwa Ngai. Ndathire ngĩcokanĩrĩria mbeca tũrenda natuo ngĩkĩmũrĩhĩra. Thibitarĩ Kenyatta. Nĩ ahonire no ngĩmuona ndũngĩmenya nĩ ainĩkĩte kũgũrũ. No ĩkoragwo na cuma kũgũrũ. Rĩu Kimu nĩ mũndũ mũgima na Ciku. Kimu nĩ mũndũ mũgima no tũgĩkoragwo nake tondũ ndarahota kwĩikaria. Tondũ nĩwona gĩtiribũ kĩu rĩu oka kũburugana. Akoretwo Kimu nĩ hĩndĩ arĩkia form 4. Kĩmũingĩria driving school. Ndakorirwo arĩkia kĩgeranio. Na rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ nyina Ciku? Rĩu niĩ thaa ici rĩ ngoretwo itarĩ wĩra. Na ngakorwo hinyĩrĩrĩkĩte mũno kuma last year. Tondũ kũu ndarutaga wĩra industry area. Kambuni ĩgĩthiĩ ndarĩ mwena wa riko ndamarugagĩra riko. Rĩu kuma last year makiuga nĩ manyihanyihia andũ matigũcoka kũrugĩrwo. Rĩu ngoretwo itarĩ wĩra no cibaro ũguo kũhaco. Ndakĩigua kĩbaro handũ ngathiĩ ngaruta. No ũguo. 27 years. Andũ anyu nĩ moĩ ũrĩa gwathire? Rĩu rĩ andũ aitũ nĩndakinyira handũ ngĩmera. Tondũ ta rĩu mami rĩrĩa arwarire mũno rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu kũgĩire mũburugano. Ndegũthiĩ kũmuona. Ndathire kuona my mom.
Na ũndũ ũcio na mami nĩ akuire na bitterness yake nene mũno. Tondũ mami nĩ anjũragia kanjũria Njoroge ndangĩũka kũnyona. Mamu wanyu hĩndĩ ĩyo thibitarĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ aumĩte gwaku? Nĩ aumĩte? Arĩ o gwakwa. No ndamwĩra thiĩ akone mami-rĩ, atũmire baba wao. Na atũma baba wao-rĩ, baba wao rĩrĩa athire kuona mamu wao, mekũbangana na baba wao akoima Limuru, agathiĩ kuona mami, niĩ ndikwĩrwo monika. Na ndũkwĩrwo yo father-in-law nĩ arathiĩ? Father-in-law nĩ arathiĩ kuona mami. Niĩ ndathitũkĩire ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my sister, ũrĩa wĩ mũciĩ. Akĩnjĩra, Njeri, ũramenyire mũgeni nĩ aroka na ndũngĩtwĩra? Ngĩmũria mũgeni ũrĩkũ? Akĩnjĩra ithe wanyu akĩrĩ gũkũ. Ngĩmũria ithe witũ ũrĩkũ? Baba wa ithe wa Ciku gũkũ. Ngĩmũria okire rĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ hĩndĩ akinya-ĩ, ona tũrenda tũmũrugĩre ihenya. Auga ndaraikara nĩguo acoke. Ithe witũ rĩrĩa okire hwainĩ ndamũria-rĩ, anjũrire tondũ nĩ gwaku egũthiaga. No kinya wĩrwo nĩ gwaku egũthiaga. Ngĩkĩmwĩra ti gwaku egũkaga no nĩ gwitũ egũthiaga. Nĩ ũngĩranjĩrĩte nĩguo njĩre kĩ? Ĩkorwo athire akora gũtarĩ mũndũ. Rĩrĩa mami witũ akĩrwarire mũno, hakuhĩ kũhurũka nĩtwathire tũkĩmuona na ciana. Mũthuri ndaumire athiĩte? Ona mathiko ma mami ndathire. Atĩ? Arĩ kũ? Niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ no ndathire. Ndathire? Mamu wanyu agĩkua kwĩ ũndũ hihi no auga nĩ arĩ na bitterness nyingĩ mũno, augaga atĩa? Nĩ anjũrire akĩnjũria atĩrĩrĩ, Njeri, nyina ithe wa Ciku agũtigire na ciana, taũni ũgiĩkage, agĩgũtiga. Gũtirĩ ũndũ nguga no Ngai. Ndirĩ ũndũ nguga. Agĩita maithori. Atĩrĩrĩ, ũguo mamu wanyu agĩkua nĩoĩ mũthuriguo nĩ ahikĩtie mũtumia ũngĩ? Nĩoĩ nĩ watigĩtwo taũni na ciana? Na ciana 4. Na nĩ mũrwaru? Na mũthuri nĩ arega gũthiĩ kũmuona kabisa? Matũma baba wao. Ũguo gũtirĩ kwagĩa ona gĩikaro rĩrĩa mamu wanyu ararĩ ho kĩa your in-laws na mamu wanyu gũcirwo, mũirĩtu ũyũ wanyu nĩ twamũregire na mwanake witũ nĩ aragũrire mũtumia ũngĩ? Gũtirĩ kwagĩa gĩikaro ta kĩu? Ona ũmũthĩ ũyũ nĩguo njugaga ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ Kĩũgĩkũyũ ũngĩte mũndũ rĩ, wagĩrĩirwo kũmũcokia kwao. Wagĩrĩirwo kũmũcokia kwao na ũgathiĩ ũkoraga ũthoni ũyũ. Na ũrage ũthoni. Na mamu wanyu aria ciugo icio ndaikarire na ndaikarire na mweri ũmwe. Na mũthuri ndagũka mathiko? Arĩ gũkũ kana arĩ kũ? Ona ndiũĩ kũrĩa arĩ, no nĩ erirwo. Na ndokire? Iyo mathainũ iyo fathainũ nĩ megũka? Mana matiokire. Nũ wokire kuma kwao? No brother yake ũmwe. Aya angĩ othe gũtirĩ wokire? Andũ mokĩte kũu makaracia? Na rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũtumia wake? Haya, sawa. Na nĩ kuga ta mamu wanyu no Ngai. Ũndũ niĩ njugaga ngoiga atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ akĩũĩ akiuge, harĩ ũndũ ani akiucaga naguo rĩ, akiuge ĩhĩ ndatigire nyina wa Ciku nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna. Ona angĩkorwo aciari akwa nĩ makuire rĩ, ndagĩrĩirwo gũkĩrĩ ona andũ family members makĩrĩ o kuo. Your brothers me. Agĩtũme ona athuri akiuge atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia ũcio rĩ, ndikũmwenda na ndikwenda ũhoro wake. Atiki. He? Ciakinya hau nĩ ciaritũha.
na of course muthuri waku ti mundu ti mwanake ni mundu uthiangite aiko we orerete 50 yana 55 56 ucio ni mundu uraerewa maundu ma ugikuyu na maundu macio mothe uhoro wa ndigano yaku na muthuri waku ri wonaga ya affectire ciana ciaku atia muikaraga thi gacigi muria ciana ciaku inya ikaririria uhoro ucio tuikara tukaria tondu tari my son kwi hindi nie tinierire sister yake munini Kimani kimuri wa kila sister yake witagwo Nyambura ninomenya mekwario tari story mararia juzi nilikuwa job aki nilikuwa na njaa hadi ukaruta wira haisili nilikuwa na njaa nikasema nateseka sinipigie mzai simu ati akihurira ithe thimu ati enda akimwikio na igana ari raji ati ithe enda anyitire thimu ri ati amurire atiriri ni wrong number ithe ithe mwana akiuga atiriri reke ngerio na gutuma ciringi imwe nyone kana no kone agicenjirie line gutuma no ithe ni ithe no ithe ni amwira ni wrong number kai akarere ciene ni uri maruru nake yo kumuhoera ni uhoyaga na ruo na maruru na ni ndena bitterness iyo no ri ni ndirathi ngihiraga ndena bitterness iyo ndaigua ona tungicemania handu tutingihingirwo nyumba imwe no riu ndaigua ndina thayo mwingi muno wa tungicemania nake no ndimugeithie na ndimwire ndina uru nawe waririkana miaka ya Lokichogio Bugoma kuria murutanitie muhiki acoke uka kwihangira riria mwi hakuhi kumira kai okay thank you muno nyina Ciku kairitu gaku ni mwaragia nako Ciku ni twaragia nako no wakiona ni hindi riu ke ha no ntokira ni kanjuria tiriri mam tondu no thie nyone mundu ri tungimutwara ku ndadi no ucio ni aturegire okanjira ono muthi akanjira ona ingiona mundu na matuike ni meguka nie ni ngamutumira message na ndimwire arega guyuka ri no tugagithie na mbere no ni hari brother mwe yake mutuirie ni ario kana hari brother twaragia nake no aciari gutire miario aca ona matiuragia we haya mutumia ucio mungicamania nake ri muiganirwo metha imwe toguo tuikarite nawe ri ungimwira atia ungiheo mweke wa kumwira undu ingiheo mweke wa kumwira undu ingimwira atiriri nie ni ndimuhaire na ndina uru nake kiafio no amenye kindu atangicenjia hari ciana ciakwa ritwa riri ria baba wao ndangiriruta hau na thakame ya ciana ciakwa ndangiciruta thakame yao ya baba wao uguo noguo twingimwira nduna bata na kiria giakuoire na ndimwire kangikorwo hari undu ekire Ngai ndakire iguru ndakionaga na tutigithia kwa Ngai ati tukamwira report Ngai ndakoima thino Ngai atamkimurihirie akorwo hari undu ekire ni ndamutigeire Ngai ndire na maroro nake ona hanini we ndingirwo ona ingicemania nake ona tungicemania nake haha ndingimuria kiuria no kumwira ndimwire kindu tangicenjia no ritwa riu ria ciana cia ria baba wao na thakame ya baba wao ndungimaruta macio mothe ikabo mothe
So kumamenithania na ithe. Kumamenithania na ithe. Mamenithanie piu. So kĩũria na kĩrĩa ndĩreyũria, okay, nĩ wakĩmake kũmenithania Ciku na ithe, wangĩini kĩ? Akĩngĩini mũthuri. Hey, Ngai, okay. So ciaku ciana nĩcio, ciake nĩcio special. Cionaga indo wendo wa ithe, ithe ona ũtamaciarire. Okay. Tariu gaka gako kanini gatigirwo ge kanini muno. Kenya kanjuragia, mama hata dadi sahi akuja naweza mkumbuka. Akena miaka na miaka 12. Ambaye utamjua. Tokari kanini. Kalirikana Kenya kanjira tangu ile siku dadi alinipeleka kwa basi nikienda shule. Sijai muona tena. Aririkanaga hĩndĩ ĩyo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ona kona ũgĩka ndokage na thukuru kũrĩa mwana athomaga kamuona. Twa ciana ciake. Ona ndagĩũkage ũrĩa agĩũkaga akĩona ciana ciake ithaga gĩthiĩ. Kiuga reke njikare ũguo. Ũguo nĩrĩa tũtigire nĩwe watũtigire Ngai ndatũtigĩte. Haya, tutigire ndeto icio hau. But nĩndaigua ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ cia gũtanga. Nĩ cia gũtanga tondũ nĩ kĩũria kĩu nĩ kĩngiaga mũno kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri atige ciana ciake eciarĩire. Your own blood, ciana ciaku wĩciarĩire. Ũgathiĩ kwĩheana harĩ ciana ũtaciarĩte. Nĩ no aigua ciana nĩcio inya. Atigwo nacio hau. Ciana cio nini wake. Iria twĩragwo nĩ mĩguĩ, nĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ mĩguĩ yaku. Yo nini waku. Yo nini waku. Mĩguĩ ĩyo nĩ ũrananga. Ĩrĩa ĩgagũteithia ũkũrũ-inĩ waku. Na rĩu tondũ nĩ kĩthiaga ũguo gĩkagarũrũkanwo-rĩ, mũndũ agakũra-rĩ, ũrarĩ na hinya wa kũruta wĩra ũgathira-rĩ, hihi mũrimũ ũkaingĩra-rĩ, ciana ciaku rĩu nĩrĩo ciĩ ng'ima ciĩna hinya wa gũgũtungata-rĩ, ũgathiĩ atĩa? Rĩu-rĩ, kana hĩndĩ ĩyo nĩguo agokaga kuga ndĩ ithe wanyu akĩrutaga marũrũ niĩ no ndĩmũrume nĩ nguĩte kĩrathimo. Rĩu nĩ wakinyaga kaigua mũciari ambĩrĩria kuga ena kĩrumi. Ana kĩrumi nĩ ekũmaruma. Rĩu ona ndiga gũkũiga atĩrĩrĩ, harĩ oka kũrĩkĩria wĩra-rĩ, ĩtũtarĩ nĩ wakĩona ciana nĩ waigua airĩtu erĩ nĩ agima, mwanake nĩ mũgima. Rĩu harĩa arĩkĩria oka kũrĩkĩria wĩra agĩtiganĩria. Atiganĩria o rĩrĩ hakuhĩ kũrĩkia. Anyway, haya, reke tũtirihĩre hau. Thank you so much Nyina Ciku nĩ gũka metha-inĩ. Tũgakwendithirie ũhoni wa igana kwa igana. Ironda ingĩ itingĩhonio nĩ mũndũ no cihonirio nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũcihonagia. So tũgakwendithĩria thayũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Thank you mũno. Mahatũ marĩa wĩkaga nĩ ta marĩkũ? No ndaigua nĩ ũrugaga? Ĩĩ nĩ ndugaga. Rĩu nĩ ndugaga mũndũ angĩkorwo rĩngĩ na occasion akanjĩta ena ageni ndĩmarugagĩra. Na gĩgwagĩthiĩ wakiuma monika na wagĩtwo nĩ mũndũ na kũhũra nguo ũgathiĩ ũkahũra nguo na mahana macio matano-rĩ, ciana igakĩrĩa. Mũkawa wahingire nĩkĩ? Mũkawa ndahingire woka wahĩa. Rĩu no igana twaburuga na ndirĩ na mbeca cia gũcokia indo tondũ indo ciothe ciakĩhĩrĩire thĩinĩ. O mũkawa nĩ kũhĩa wahĩire? Nĩ kũhĩa wahĩire. Haya. Nĩguo ndoigĩte nĩ ngwarĩria andũ haha ndĩmere single mothers matige kũnjanjwo ma tondũ makoragwo na mĩrigo mĩritũ. No igua ta niĩ ũrĩa ndĩnaguo hau wa ciana ici kũmarĩria. Rĩu to Kim rĩngĩ nĩ athiaga akaingĩrwo ũkona nĩ aingĩra njohi mũno.
no amenya riu haha ni mwana arenda father figure muno mwana wa mwanake ni arenda aririo riu karituhirwo ni maundu monika karigwo gwika atia turathi tukarituhirwo ugekora ni nie ndirari wira kima ndari wira ugakora kinyagia ringi nyumba ni muthio uguo mukahingirwo tariu ndiretwo tukuhingirwo nyumba umuthi to tutirihite rent twina aria cia mieri 3 twakiuga kayukire mawira nimo mamagire ngirathi wona magana 5 mukaria mwiritu uyu waku mukuru mwiritu wako ari arutaga ri nikibaro nake no igone na kana o ndaikaraga gwaku we ndaikaraga gwako na kana kanini tufecha tulionaga ndangihota kundeithia na nore gwake mwana wake we okay sawa sawa nyina Ciru no utuhe namba yaku ya thimu hihi kana mundu ungienda kwaraniria nawe ku encourage ke uguo angikunyita atia namba yako ya thimu ni 0721 392724 no mishokere 0721 392724 okay alright haya mwiroreri twitikirie tuhingire rugano ruru haha but wathoma atia na rugano rwa nyina Ciku miaka 27 ya kihiko igathira oro uguo it is so sad ni irathira nginyagia riria hinya naguo wa mwiri withi urathi uthirite na he kaundu kamwe ndirathoma kumana na ng'ano ici nyina Ciru mutumia ni ekwendaga akoragwo na kindu giake mutumia ni ekwendaga akoragwo na tondu ndigano thiini wa ndigano nyingi ndirauga ni ciothe but nyingi ndirona tari mutumia utigagwo matawa-ini mutumia atigwo matawa-ini ugakora ni watigwo na ciana ringi ni mwagurite property na mundu agathie nayo akendia we nduri na kana gakineo uria woywo mutumia ni atigagwo maita maria maingi ni maria mutumia atigagwo matawa-ini ngwiciria ni lesson imwe twagirirwo ni gukorwo tugitumia unamea riria mundu yanka athukuma kindu onako ni muragura kindu ndigukiuga ugagika ati no at least ugakona giaku na kia muthuri wigagire kindu ni gukaga ni korwo ndoi aiwishaini ni gukaga gitaraire na tondu ona uguo gwathi uguo ndakorwo baba itu ni atwitite hindi iyo kiria hindi arwara agaturia mundu ngika ati ungienda in case atwirire by the way ahuthirire akiuga mundu takwe ni athiaga ugeni umuthi ingihinga maitho ri no ona egwake ungienda ngamuhe handu by that time ni ndiakiri happy married you kiuga sa ni my brother aria matigirwo no thiu kumakoro wambirie kumera ati mundu agutinirie ndungimera riu andu anyu ni moi ni wacokire kwanyu as in du we single nduri muthuri andu itu ni moi andu itu ni ndamerire haya niteke tutirihere hau mwiroreri wathoma atia kumana na rugano ruru rwa nyina Ciku nyandikire thiini wa comment section kiria ora the lessons you learning na rugano ruru rwa kuruta atia reke tutirihere hau namba ya nyina Ciku iri hau screen-ini yaku etagwo Mary Njeri Kafogo Mary Njeri Kafogo namba yake iri hau screen-ini yaku ngenda kwaraniria nake njitagwo Monica Kagoni neno ni Metha ya Kagoni.